na ritwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo no kũhe kĩndũ kĩa bata mũno nĩ ritwa okay tondũ na Simon Ngai akuhe na ritwa rĩaku nĩguo na ritwa rĩ mathĩna maingĩ tũkoragwo namo maumĩte marĩtwa-inĩ Agĩkũyũ aingĩ arĩa tũtuĩtwo marĩtwa mao arĩa tũciaga nao marĩtwa Simon andũ aingĩ nĩ mathiĩte kwago na maita maingĩ rĩ nĩ marutĩire sacrifice marĩtwa mao marĩtwa maya kwanza maumaga kũ nikio ndĩrenda gũkwĩra ũguo nĩ marutagĩra sacrifice ndwatuagwo rĩtwa oro ũguo yes rĩtwa rĩu rĩ rĩanyitithanagio na igongona rĩtwa nĩ rĩrĩ ngumo njega kana njũru rĩu no wĩtwo rĩtwa kana ũtue mwana waku rĩtwa nĩ mũndũ ũcio arĩ mũndũ wa mbara mũndũ wa ngũĩ mũndũ wa marakara kana nĩ mũici mũndũ ũcio arĩ mũici ngumo njũru rĩu igua kwa andũ metagwo wa nũgũ tatu rĩu he mũndũ ũgĩtuĩtwo ũguo rĩu no ũkorete ngumo ĩno rĩ ya rĩtwa rĩrĩa rĩ ĩgĩtransfer yo kuma mwana ũyũ ũngĩ rĩtwa rĩega nĩ rĩa kwĩrirĩrio gũkĩra ũtonga mũnene rĩtwa rĩega nĩ rĩa kwĩrirĩrio gũkĩra ũtonga mũnene yes nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa nyendete mũno ni ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩkwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku we subscriber wakwa na we mwĩroreri wakwa karibu sana siku ya leo njĩtĩkĩria ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere twĩna Baraka Garden Matu phase 4 nĩ tũrakoretwo tũgĩkwenderia phase 3 na rĩu kũringana na ũrĩa ndĩreciria phase 3 ngwĩciria nĩ thiru na rĩu kũrĩa Matu Baraka Garden phase 3 and 4 ndĩrakwĩrire kũrĩa nĩ gated community mũgũnda wĩirigĩirwo na nĩ kũrekĩrirwo gate rĩu gate ĩ sawa nĩ njĩkĩre ti ũrĩa rĩu tũramuonagia tũkamwĩra atĩ gate ĩgwĩkĩrwo haha rĩu nĩ njĩkĩre ĩ sawa na mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũcoka kuona director nĩ njũrĩ tũkoya video o ũrĩa twĩkaga video citũ twĩ hau na nĩ mũkona rĩu nĩ gwĩkĩre gate na ndakwĩrire phase 4 ũkĩingĩra phase 4 ũratuĩkania phase 3 ũrahũthĩra gate ĩno mũgũnda wĩirigĩtwo mũgũnda ũthondeketwo wega ũgathondekerwo kũu bara kũu thĩinĩ na ndĩrakwĩrire gũkũ nĩ kwega mũno we ũngĩenda gwaka kamũciĩ gaku ga gũikara nĩ kũndũ kwega mũno we ũngĩenda gwaka ona hihi to investment ũguo tondũ ta rĩu phase 3 ona we hutĩtie bara he barabara ehutĩtie area ya kũingĩra mũgũnda na no mita igana rĩmwe tu kuma rami-inĩ phase 4 that is phase 4 phase 3 nĩyo yahutĩtie rami ũguo nĩ kũndũ kwega ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka na kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ gũkũrĩte na ta rĩu kwaria tondũ nĩ kũrĩa andũ njiguaga makiuga kũndũ kũrĩa nĩ kũgũragwo nĩ gũkũrĩte Baraka Gardens phase 3 ngwĩciria rarĩ na makĩria ma broti 100 ti ngwĩciria that's for sure makĩria ma broti 100 na ciothe nĩ ngũre kambuni iria cirendia broti kũu nĩ nyingĩ mũno na ciothe nĩ ngũre ũguo ũkĩũria kana kũndũ kũrĩa nĩ kũgũragwo rĩu ngwenda wĩke mathabu macio ndakwĩra wone phase 3 ndagũtangathire tũrĩ nawe haha na ĩrathira kũndũ kũrĩa nĩ gũkũra kũrakũra aratakwa na nĩ gũkũru no rĩu he hĩndĩ gũkinya kũrĩa broti ciage kũhutĩka cikorwo ciina goro mũno broti ici ndirakwenderia ciina title warĩha mbeca iria ngũkũgwetera haha title ĩ hau ũngĩenda kũrĩha cash nĩ 350 na ũngĩkenda kũrĩha na installment nĩ 400 installment ya mĩeri 3 na ya mĩeri 4 ya mĩeri 6 nĩ 450 kũndũ kũrĩa ũrenjerwo nginya maĩ kũndũ kwega mũno ũtangĩhota gwĩtigithia na ndakwĩra Baraka Gardens phase 4 no ndagĩka 5 kuma Matu town from Matu town it is just 5 minutes ugakorwo kinyete mũgũnda-inĩ so mko karibu sana hurana beno ya director mwaranĩrie nake 0727004455 0727004455 na ngwĩre atĩ mbei ndakũgweterera ciringi 350 de offer yathira tũgũcendia 380 tũrakwĩrire twĩna offer ya 4 years anniversary uririkane na kũrĩa Malindi kwĩna offer mũgũnda wĩ ndagĩka 20 kuma Malindi town tũrakwenderia ciringi 110 cash mbere-inĩ tũrendagia 150 tũrakũhe offer ya ciringi 110 wĩhĩke na ihenya broti cia 50 by 110 Kenya shillings 110,000 Kenya shillings kũrĩa Malindi just 20 minutes from Malindi town na that is including title deed na wakenda kũrĩha na installment ciũka 150 ũkarĩha na mĩeri 6 ũkũigĩra deposit ya 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 namba no yo ndakũhe ya director
muhurire mwaranirie nake wega umwire uri ohana uri okuriha 0727004455 hiyo ndio namba ya director Mr Fred Kahora, a very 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 good man, muthuri utagi guthinekania wahura namba yo mukwaraniria nake wega ndina mani ukuona broti ni uguo ndagikwira muthenya wa umuthi twina Pastor Sam Mwaura gakunyita ugeni muno. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Ini na niju uri okuo wega na Ngai ni akumenyeria, ni ndirona Ngai ni akuhumbite riri. Amen. Na ugikiona mundu ena riri wana guku iguru ri ona na theini ukamenya ni riri wambagia na theini uguo ungiona mundu athitite githithi umenye na ku theini ona ngoro ni ndumanu muno. Ngagicokeria Ngai ngatho na ni wega ni undu wa gwitikira guka guku muthenya wa umuthi na nyambe heane apology tondu ni turari tuthie live no ni undu wa tumaundu tutiganite na gukorwo mitambo na machine cio kinyaniria hihi cigakorwo cigitugutha chenga uguo mutuwie rathi na tondu no ndumiriri turenda gukinyia ri kana ni live kana ti live ni juno igukinya so mwe karibu muno na ona Pastor Sam ko karibu sana. Asante sana. Na nigwenda ugeithie eroreri aya aitu nigetha kuma hau tuthie na mbere. Ndamugeithia muno eroreri aitu kuria guothe muri inyu mwi Kenya inyu mwi diaspora, karibuni sana thiini wa tabarira eno ya gutaũkwo na maundu ma kiroho na ni tumwendete muno na wendo wa Mwathani Jesu. Amen. Karibuni sana. Amen. Asante sana. Karibuni sana ndore mwe guku Kenya county ciothe andu aria mwi Gulf countries andu aria mwi America USA andu aria mwi UK Asia. Ni continent gani ingine unajua? Taki. Sikia huyo. Taki ni country. Wewe ugate Guinea. No igo maundu maria bia. Gosi daciyo. Nezi yo no ruhe haria erekeire. Riu tugakimunyita ugeni muno na tukauga mwe karibu sana sana na andu akuria America tuge congratulations mwina president ne akitete ndora hetithio ni dehithithio ngwiciria kore ni mehitithagia kore ni kana no yo kwihitithia hito kono yo kwihitithia ni ndonire ruta speech ndeciria riu maundu mothe ni marika congratulations na riu ucio no Ngai arakiendaga niguo tondu mutongoria kiumaga na iguru na ni kuri andu marakenda igua makinegena muno no Ngai akiri na hinya ni tukumuhoera muno ni tukumuiga mahoya-ini andu aria mwina ku na ku bururi ucio nginya aria matari maratathi Ngai akimuririkane neke kwenda gwake niguo. So karibu sana Pastor Sam. Asante sana. Yes, tafarira no tumitaga gutaũkwo ni maundu ma kiroho. Ndi tafarira ya gutaũkwo ni maundu ma kiroho Niguo ni tugaga muturire wothe ni kiroho. Life is spiritual 100%. Ona Ngai we mwenyewe ni roho. Yes. Saitani we mwenyewe ni roho. Niguo Mundu we mwenyewe ni roho. Riu no nginya tuikaraga thiini wa thi ya maroho. Very true. Wende kana ndwende na nikio mundu arotaga maundu mothe ni roho. Niguo riu koguo ndungiuga ati maundu mothe ati ndukumeka na kiroho asa no nginya riu umenye ku operate na roho. Anyway ona Ngai ndombaga mundu a operate na mwiri amumbaga a operate na roho na ona bara ire turoga Simon bara cia maroho. Ona tariu ngirora andu aingi aria ukoraga riu ni maikarite wega ki ungaire ugikoraga mundu ucio maundu make ndamekaga oro uguo amekaga ni akoragwo wera-ini ya roho muno nduru wacemania na mundu ringiona ni kindu arenda kugura no mundu ucio agakwira reke nyambe hoe reke nyambe ngahoe nona undu wothe riu we witie ti kawaida riu ithuĩ tuikaraga Saitani no twonithagia maundu mothe ni kawaida akarehe u kawaida niguo no riu ngimenya maundu mothe ni roho uguo raiga no wagu ni gwika maundu mothe na mahoya niguo mbere ya wikite undu ira Mwathani ni uria Mwathani ni kwenda Mwathani tutwarane hamwe nawe kumaragia na undu uyu ni ukurikirira wega undu uyu ni mwega tondu muturire ni kiroho ni turuka kwaria haha uhoro wa third eye ritho ria gatatu na nĩ njugaga andũ arĩa nginya mamenyaga maũndũ ti mũndũ ndakana gũtice na ũguo no akorwo arahũthĩra ritho rĩa gatatũ
ritho rĩa gatatũ rĩhũthagĩrwo nĩ andũ a kĩũngai kana andũ a ũthamaki ũyũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ tũgũrwo gũkorwo na maitho ma ũngai, no andũ aya a mwena ũyũ ũngĩ nĩ moĩ kũhũthĩra ritho rĩu mũno, na mũndũ no amenye maũndũ na no arathe, no akorwo arahũthĩra ritho rĩa gatatũ. Nĩo twĩtaga diviner. Nĩo twĩtaga diviner, na nĩo twĩtaga third eye. Na rĩu third eye ĩyo nĩ ĩmenyaga maũndũ, no maita maingĩ tugaga ĩmenyaga maũndũ marĩa moru. Tondũ rĩu Simon tũroka kwaria ũguo, ndikwenda twarie ndagĩka ici, no nĩwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, mũnabii wothe angĩkaratha ũhoro wa Ngai-rĩ, we mwenyewe ndagĩrĩirwo nĩ kuonekana. Agĩrĩirwo nĩ kũratha ũndũ ũrĩa Ngai we mwenyewe ekuonekana. No we mwenyewe angĩonekana, ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrĩ kwa Ngai. Tondũ na Ngai-rĩ aguũragia maũndũ nĩgetha andũ marũgame mwanya-inĩ, tigetha maũndũ mekĩke. Kuonekana ta atĩa? We aronekana na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ta kuga atĩrĩ, ta ingĩũka haha ndathe-rĩ, maũndũ-rĩ, rĩu niĩ njagĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩronekana, Ngai ndaronekana, no ndamwĩrĩte, ndaugĩte ũguo mũkĩaga kũigua, hau hatirĩ na Ngai. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ third eye, nĩ arona, tondũ na Saitani nĩ onaga maũndũ. Atĩ nĩ mwarega kũnjigua thaa ici no mũkanjena. No mũkaca. Ndũmĩrĩri yothe yagĩrĩirwo nĩ gũtũcokia kwĩ Ngai, na ndũmĩrĩri yothe-rĩ, Simon nĩ yakũrehera Ngai ũgoci. Ti ya gũtũma niĩ ngocwo. Hau nĩ ndanyita mũno. Ti ya gũtũma niĩ ngocwo. Niĩ ingĩgocwo Ngai nĩ kwĩherehagĩra, tondũ Ngai ndagayanaga ũgoci wake nĩguo. Koguo ndũmĩrĩri yothe yagĩrĩirwo nĩ kũheanwo ĩrĩa ĩratũma Ngai atĩĩo, no tigetha niĩ nyonekane. We wetĩithia nĩ wagayana ũgoci. Ũcio nĩ wagaya ũgoci wa Ngai, na Ngai ndangĩgaya ũgoci nawe. Ũguo nĩ agũkweherera kana akweherie. No akweherera, kana akorwo ti Ngai ũcio rĩu ũgũtũmĩte, akorwo nĩ Ngai ĩngĩ, akorwo nĩ Saitani, nĩyo tũramĩte third eye. Nĩ tũrĩũka kwaria maũndũ maingĩ ũhoro wa Queen of Heaven. Na nĩ wega mũno tondũ ta rĩu he mũtumia ndĩrekĩte gũkũ interview just the other day, akĩnjĩra nĩ athire kwa ndungata ya Ngai fulani, na athiĩ kwa ndungata ĩyo-rĩ, nĩ yamwĩrire maũndũ marĩa aragerera. No rĩu ndathuthuria ndĩramenya ndĩarĩ ndungata njega ya Ngai, tondũ yacokire ĩkĩmwĩtia magongona. Na hĩndĩ ĩrĩa mahoire-rĩ, by the way nĩ ohokire. No nake hĩndĩ ĩrĩa aregire kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa arerwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, erirwo rĩu nawe kumania na thaa ici ũgũtũra ũrũraga no gũtũra na thĩna. Na ithe ndona rĩu ũcio nĩ mũndũ, nĩ diviner. Ũcio nĩ diviner, no ũcio nĩ mũndũ mũko. Ũcio nĩ mũrogi. Na nĩ arona, arogi makĩonaga Simon, kana Farao akĩonaga, Saitani akĩonaga, na nĩkĩo twenda kuga ritho rĩa gatatũ. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahenio-rĩ, nĩ tondũ no njũke haha ndĩna ritho rĩu tũrĩtaga ritho, na nĩrĩmenyaga, na nĩrĩkũmenya nginya maũndũ ma Simon. Tondũ na nĩegũkũhoera na wohoke. Na nĩegũkũhoera na Ngai ĩyo yao. Tondũ he hinya ũrĩa arahũthĩra. Tondũ ena hinya ũcio wao. Na twĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, no nginya wambe ũmenye, tondũ Biblia kwanja yugaga na matukũ macio ma kũrigĩrĩria-rĩ, andũ aingĩ nginya nĩ makaringaga ciama. Mwaki ũkauma igũrũ. Mwaki ũkauma igũrũ. No matikaringaga ciama na rĩtwa rĩakwa. Nĩ wega kũmenya atĩ kĩama kĩu kĩraringwo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Ka Farao arakĩringa ciama. Agetie Musa etie nyoka nake agetie. Nĩguo. Na ndĩraringa ciama, rĩu nĩ wega mũno gũkũrana, nĩkĩo tugaga haha Ngai atũteithie kũ-discern. Very true. Simon mũthĩ twarie hinya wa marĩtwa. Hinya wa marĩtwa. Hinya wa marĩtwa. Wow, that's a very nice topic. Na rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya warĩo. No kũhe kĩndũ kĩa bata mũno nĩ rĩtwa. Okay. Tondũ na Simon Ngai akuoe na rĩtwa rĩaku. Nĩguo. Na rĩtwa-rĩ, mathĩna maingĩ tũkoragwo namo maumĩte marĩtwa-inĩ. Agĩkũyũ aingĩ arĩa tũtuĩtwo marĩtwa mao, arĩa tũciaga nao marĩtwa, Simon andũ aingĩ nĩ mathiĩte kwago, na maita maingĩ nĩ marutĩire sacrifice marĩtwa mao. Marĩtwa maya kwanza maumaga kũ? Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũguo. Nĩ marutagĩra sacrifice, ndwatuagwo rĩtwa oro ũguo. Rĩtwa rĩu-rĩ rĩanyitithanagio na igongona. Na rĩkĩo wonaga maita maingĩ-rĩ, ona ũmũthĩ ũguo andũ makĩgeria gũcoka magongona-inĩ, tondũ ũmenye marĩtwa marĩa manyitithanirio namo-rĩ, marĩtwa marĩa already nĩ marutĩirwo magongona. Na rĩu we-rĩ, twahonoka-rĩ, ndũrĩ wahoera nginya rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ wahoera nginya rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa mũciaga rĩtwa nake. Ta rĩu-rĩ, tũtue niĩ njĩtagwo Mwaũra, na nĩguo njĩtagwo Mwaũra. Ũmenye Mwaũra-rĩ, arĩ ũ, wake nake Mwaũra ũcio-rĩ atuĩtwo kũringana na ũgĩkũyũ witũ. Na nĩ maroho marĩkũ maumaga Mwaũra ũcio thutha. Angĩkorwo nĩ maroho, no magũkuma. Nĩ megũkuma thutha. Tondũ kĩndũ kĩa mbere-rĩ, rĩtwa nĩ rĩrĩ mark. Rĩtwa nĩ rĩrĩ ruoro.
Okay. Rĩtwa o rĩothe mũndũ atuĩtwo rĩa ũgĩkũyũ rĩ nĩ rĩrĩ mark nĩguo koguo rĩ mark ĩrĩa rĩetagwo Mwaũra ũrĩa rĩ niĩ ngĩkorwo ndingĩnyitithania ingĩagwĩtigithũkania na mark icio rĩ ũgũkora atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ Mwaũra rĩ maũndũ macio rĩ nĩ mekũnyita rĩngĩ tũkorwo Mwaũra arĩ gĩtharia nĩguo rĩngĩ Mwaũra arĩ na thĩna rĩngĩ Mwaũra arĩ mũrebi rĩngĩ Mwaũra ona ndaigire atumia arĩ mũndũ wa kũhikanagia atumia makĩũraga ingĩaga kwĩtigithũkania na maroho macio kana na mark icio cia Mwaũra rĩ hĩndĩ ciothe rĩ ona niĩ rĩ ngũkorwo ngĩbuatwo nĩ maũndũ marĩa mabuatagwo Mwaũra okay nĩ wega kũmenya ũguo wa kerĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ gĩtĩo na rĩtwa nĩ rĩrĩ gĩtĩo kĩarĩo Saimo he marĩtwa rĩngĩ angĩkorwo family yanyu marĩtwa marĩa watuirwo rĩtwa rĩu nĩ rĩa gĩtĩo ũkoraga atĩrĩrĩ ona rĩtwa rĩaku rĩrĩa we wetwo rĩ rĩtwa rĩu gĩtĩo kĩrĩa rĩ no gĩgũbuate no ũkoraga kũrĩa rĩngĩ tumĩte rĩ marĩtwa marĩa twĩtagwo matirĩ gĩtĩo ona ki nĩ mathoni nĩ rĩtwa rĩtangĩenda kũiguo nĩ rĩtwa ona mũndũ ũcio onawe ũgĩtua mwana waku rĩtwa rĩu Saimo aririkana ũrĩa ũratua ũkaigua thithi marĩtwa mamona ngiugaga matuagwo ciana kaba mwana agĩtagwo akinyia mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ tondũ rĩu we mwana ndũrakĩmũigĩrĩra kĩrĩtwa kĩnene mũno rĩu rĩ Saimo rĩ no mũtue no tugaga atĩrĩ tondũ we wĩna authority igũrũ igi mwana waku rĩ no haguo ona kwa nĩ kũmũtua ũcio nĩ ũgĩkũyũ ũguo rĩ amba hoere rĩtwa rĩu amba mũtigithũkanie na mark ciothe kĩrĩa gĩothe kana mathĩna marĩa mothe maumaga mũndũ ũcio thutha rĩ amba mweherithanie nake arabu tangatha atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ mwana ũngĩ wa kawaida ti wa kawaida ndekumwo thutha nĩ marĩtwa mau mwana ũyũ nĩ egũthoma okorwo mwene rĩtwa rĩu ndathomire mwana ũyũ nĩ egũthiĩ na mbere mwana ũyũ nĩ egũtonga angĩkorwo mwene rĩtwa rĩu rĩ macĩte nakĩo rĩ ndatongire no ũngĩaga kũhinga mũrango ũcio rĩ ũgũkora maũndũ marĩa maumaga mwene rĩtwa rĩu thutha rĩ nĩmo marakuma na tugire atĩrĩrĩ na nĩ tugaga ha igongona rĩothe rĩ angĩkorwo rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩ rĩrutagĩrwo ngoma na marĩtwa macio twĩtagwo rĩ kana twetirwo rĩ marĩtwa maingĩ rĩ nĩ marutĩirwo sacrifice koguo na kumanagia na hau woka watua mwana rĩu kĩrĩtwa ona ndũĩ nũ watuĩte rĩu ũrĩkoraga atĩrĩ maũndũ marĩa tondũ wa kĩgongona kĩrĩa rĩ ũrĩkoraga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nĩ mabuata mwana waku tondũ demons rĩ nĩ irabuata rĩtwa rĩao nĩguo rĩu nĩ wega mũno kũmenya rĩtwa rĩu wĩtĩtwo ũndũ ũcio ũngĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ ũhoti rĩtwa no rĩke maũndũ rĩtwa nĩ rĩrĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ no ũkore mũndũ ũrĩa ũtuĩte rĩ harĩ mũndũ arĩ na ũhoti mũingĩ mũno mũndũ ũcio no ũkore atĩrĩ kumanagia na hau rĩ ũhoti ũcio arĩ nake rĩ no wĩke atĩa nĩ ũgũkorwo naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ ngumo njega kana njũru rĩu no wĩtwo rĩtwa kana ũtue mwana waku rĩtwa nĩ mũndũ ũcio arĩ mũndũ wa mbara mũndũ wa ngũĩ mũndũ wa marakara kana nĩ mũici mũndũ ũcio arĩ mũici ngumo njũru rĩu igua kwarĩa andũ metagwo wa nũgũ ta rĩu he mũndũ ũgĩtuĩtwo ũguo rĩu no ũkorete ngumo ĩno rĩ ya rĩtwa rĩrĩa rĩ ĩgĩtransfer kuma mwana ũyũ ũngĩ ũkorage mũndũ ũcio o ũrĩa ahanaga ukore atiriri mark ciake ri tondu gutire mundu wacieririe ri cieritwo riu nawe wacoka woka watua mwana ucio guo ri ukore atiriri maundu maria mekagwo ni wanugu ucio mwana ucio ri ni ekumeka na tikwenda tondu kiu ni kiroho na kina mark na demons yo na mark ri ikurumirira mark yao arafu ri ni muciite ritwa riu na rio na ritwa riri ri ni riarutirwo sacrifice riu no nginya umenye atiriri ritwa riu witagwo ri mwene rio ri ahanaga atia niguo mwene rio ri hihi ari mundu wa bara mwene rio ri ari mundu hihi wa thina mwene rio ni atongire mwene rio ri ni ahikanirie mwene rio ri ni akire kiari kimaramari ikingumwe hana atia ritwa riu na maita maingi tutiroraga uguo tau ni njugaga ni wega muno gutua mwana na tukora ha Biblia niguo ni wega muno gutua mwana ritwa na mutue na ugurio okay tiga kwenda gutua mwana ritwa ro uguo mutue ritwa ri na ugurio niguo tau ni nyonaga maritwa maya na ti uru andu ale metagwo Kevo ri to imagine mwana ritwa Kevin Kevo na Tikoro areto Kabrayo gakwa maretwa ndiraiga ni moru no ni nyonaga andu acio to imagine guka mukuru guka Kevo ndona handu hau hatire na ki tondu turuga ngai atoe na maritwa ri riu ngai akoi Kevo kana gwitage kuru riu he maritwa mundu wa ngai ndi kuru ndi ndoka mbere-ini andu ngi riu he maritwa ona ritwa no wage gukura
ukore atiriri kuru ri ni ritwa rihana ta riria youth tondu guka wa miaka na itete go kuru ri nona tegukinyie kuru nona tegukinyie na ite we mundu ucio angigakuhoerwo muno nginya ritwa no ritume wage gukura ni tukurora ha eni ta riu ri ndienda kuga uguo ta rora andu ta Diana ta Diana riu mundu to cio ri one mukuru ri ate soso itu ri to soso itu na miaka 115 ati igwete soso itu ate dayo riu soso dayo ate soso dayo soso Diana cio ndagikinya miaka igana ndagikinya miaka igana arafu ri ni wega muno kumenya atiriri niguo tua mwana ritwa ri no gurio tiga kumutuora uguo ate tondu ni igwa maritwa magituanwo asa ira ngai atiriri mwathani ni ngwenda uhe ritwa riega ritwa iri ingitua mwana uyu ungakimutue nginya munabii ta riu ni wakwa ri ni ndi mwana ndikana getagwo ahija na ndamuciara ri ni hingo ndatukanirwo mwana ucio ikaria thiku igire atari ritwa na ngiuria mwathani atiriri mwathani ni kwari na bara gwitu njokere haha tondu my mom ri kuria ahikite ri riu no igwa my mom kuria ahikite ri ni ngutaragiria hanga kwira ni guthinjano mathinjanirwo niguo riu hindi gwakinyire brother yakwa akua ri uria wari mukuru ri muthea wakwa akiuga ni ekuhe brother yakwa kaburi riu ni guthika brother yakwa na kumanagia na hau ri ni ona ndiamenyaga maundu maria mathia na mbere aniko akwa ri riu nio mararia na muthea uria ukenjiarite kumanagia na hau ri makimuhe kaburi riu kumira para ri mutumia wakwa hingo ari muritu niguo riu ni ndarigwo atiri tondu muthea na igania gutuhe ni ekuhe gwa gwaka ri ndiciuria atiriri riu na mutumia wakwa na ndari angigia kahiri ngumutua u ngumutua baba uyu ri na ndaigania kuhe mugunda ri kana ngumutua guku kwa mami witu ahikite na kumanagia na hau ri ni gwagithiri uguo mai muthea ucio ri ndimwite muthe tondu ndihota kumwita baba tondu ri na ti uru die na breakthrough die ndahota gwita mundu baba tondu ndire ndeta na baba nie njui gwita ngai baba riu hotaga kumwita muthe tondu ndire ndeta mundu baba kuma ndagiciarirwo riu ngoda kuga atiriri muthe ucio ri akiuga tondu mai mam ni agete ciana ingire riu ndekumahe na cio mugunda riu ngiona atiriri na kuo guku kwa niko ri maraiga thii kuria mamu wanyu ahikite thii kuria mamu wanyu ahikite ona ndiretikirie guthika brother yaku gukigia na bara riu ngurutano ya hana haria niguo kumanagia na hau ri riu ngihana ta mundu mutukanire kuria ni turaingatwo guku turi guku gwa coco guku mami tu athikitwo na guku kungiri ni twarego na riu mutumia wakwa ri ena nda niguo ni hakuye guciara riu mwana riu ndirarigwo atiriri ndatua kuria ri na muthe ni anjirite ni ekuhe mugunda ri ningi gugutuika atiriri ni turahirwo mugunda nikio ndiratuire muthe wakwa ndiramutuire mwana wakwa ri ni undu wa mugunda riu ningi ndamutua kuria ri muthe kuga atiriri ni arandegire riu ndukuheo mugunda riu ndikuheo mugunda mwana ri aciarirwo thibitari ri riu ndukanirwo kwanja agicoka agiciarwo kahi aciarwo kahi o uria ndiretigira niguo hingo gutiakire na ciitagwo ndui scan gutiakire scan icio aciarwo ri ngiuria mwathani riu gwika atia ngutua mwana uyu atia niguo ingigwa mukambo wa njira atiriri mutue kwari kiroko mutue ahija ngimwita ahija ona ndirinde kumenya ahija no ni ndaturaga thiini wa Biblia ndathoma Biblia ri ngakora ngaigua nake muthamaki fulani ri akihia wihia uria wa Jeroboam riu ndendaga kumenya atiriri wihia uyu watumire ngai akarakara uu ri kawari uriku riu niho ndakuria atiriri ahija ri niwe warathiire mundu wetagwo Jeroboam atiriri ni agatuika muthamaki koguo ri ria ndonire ritwa riu ngimwita ahija ni tondu ndamenyire riu kiria giatumire ngai arakare ni tondu wa Jeroboam riu ri o mundu oka ahoragia atiriri ritwa riu ri kare muithiramu nginya pastor ngimakanjuria atiriri ritwa riu ri ni riaku urutite ku ri Biblia-ini ngamura ri Biblia-ini riu ndirakuga atiriri na mwana kumanagia na hau ri akiamba guikara na ritwa riu kuma riu ndacokire riu tweka atiri niguo twaria ri riu ngiamua ngiuga ndigukua ciana citu ndicitware kuria mami witu atacitwarite na ngiuga ngiko mundu ucio ndathikire mami witu nie ciana cia mami ndigocikua ndicitware kuria brother yakwa athikitwo ciana cia mami ri iguikara kwe mami riu ndenda kuga atiri ndakumanagia na hau ri niguo ndacokire gutua brother yakwa ucio oragirwo no ndamutua ri
Simon ndahoire ritwa riu muno ngiritu etagwo Maina ngirihoya ngiriamurania ngiuga we ni uguikara we ndugukua premature death ona ndugukua mature death we ugutura nginya ukaigania maroho maria moragaga handu kana maria moragaga ritwa riri ni ndamutigithukania namo thiini wa ritwa ria Jesu na kuma riu ri ndatangatha we ni ugutura we ndukumwo thutha ni maundu maria maumaga ritwa riri riu ngimutigithukania na maundu ma muthemba riku ucio niguo ndau ni agituire riu ndende kwaria atiriri Simon ukoraga atiriri ritwa ri ona kwi maritwa gwi family itaikaraga ukakora atiriri kundu kuu ri andu aya metagwo Karanja tuge ukakora atiriri Karanja wa tata wa Njikuri aringirwo ni ngari Karanja wa tata wa Njirũ ri nake akiuragirwo Githurai Karanja nake wa tata Ng'ania ri nake agikuo guo akuire njohini ukakora atiriri maretwo maya ri matikuraga ringi andu aya ri Karanja riri maninaga miaka 40 to 50 magakua na tweriu atiri Simon no waciara mwana no wamwita Karanja uyu na watu ndu ni kawaida riu makisi ri aikondo kumutigithukania leo ugukora atiriri ona akeri ndagaikara niguo na mucie ni wega muno kumenya wina hinya we mamu wa Musa aciara Musa ri ona angikotwo na twatuhine tworagagwo mamu aigia atiriri mwana uyu ti wa kawaida niguo akimwoya akimuhitha ta imagine uria muhira akimuhitha ri oguo niguo muna akimuhitha tu wa Farao athire akimwoya akimuhitha uria mamu wao amuhithire akiuga mwana uyu ndekuragwo no oguo niguo kwari meinire ati mwana ucio ndoragirwo akuriire nyumba ya muthamaki uria woraganaga ni wega muno kuga atiri ona angikorwo Karanja moragagwo ni njohi gwitu ri ona angikorwo mburu ri moragagwo ni njohi ri uyu ndagakuo ni njohi ni ndamutigithukania na maroho maria mabuataga ritwa riri thiini wa ritwa ria Jesu na kuma hau tondu wina authority na oguo niguo gutura no tanamba ona kuhoera mwana waku ri were aku ni uhoeire tondu riu ri andu ingi taru nani uhoro wa maritwa ndamenyire oguo tuhunjagia guku ngiambia kuhoera ritwa riakwa ni njitagwo Kabiru riu kihoyaga muno ni undu wa ritwa uguo no ukore ringi ona mwiroreri ri no kona ni hindi igua ndeto eno utanamba guthi kwi mwana waku ri amba hoere ritwa riu riaku amba wetithukanie yes na maundu maria maumaga thutha tondu nawe ritwa riu riaku ri ni ugacea na mundu ungi hihi ri mundu uria ugacea ritwa riaku ri mundu ucio ri ni agatherema tugiro wone atiriri we ri mundu uria ucete na ritwa riaku ndatheremire riu we kumanagia na ndeke no rikio turaria tabarire no ri turaria topic ino ri kumanagia na hau we menya ri kumanagia na hau we tigithukanie nigetha nake mundu uri ugatuuritwo ria kuri ugakora atiri ndana stirago thiini wa muturire wake tondu kiria gitumaga wone Simon tugistirago haha ni maundu ni maritwo maria tutuitwo niguo riu tatue witagwo mundu githina githina witagwo githina witagwo we wikigio witagwo kigia tondu kigia ni mundu wa kugia andu witagwo kimata mugo kana kago tacoka ujete tondu ritwa ri umenya ritwa ni ritukagia rio mwene tathiukarwa nginya matura ngukira itura ritagwo taru Kiambu ugathi Kiambu kaigua ma no bu theri he Kiambu he kundu hetagwo King'ero na watwirie ri haria King'ero ukaigua te andu maturaga moragagirwo hau tondu kundu kou ri ni kuri oguo kuhana ri Simon ri ritwa ri ni ritukagia rio rienyewe niguo ni ritukagia rio rienyewe koguo ni wega muno kumenya atiriri nginya itura he matura nginya murabatara gucenjio ritwa ndakwira tondu itura ri tau kundu tau gwitu njugua gwetagwo he gatura itegukagweta muno getagwo Karuhiu ni ukura nginya andu matemenganaga andu mamunyanaga maitho tondu kundu kuria ni kwa ruhiu uguo ri ona we aikorwo matura ni marabatara gucenjio ritwa ri ona we ngwiciria kwi ritwa ngikorwo gitwo taru ngikorwo gitwo ati wa mathina ri indo igirira mathina ndakura oigirira mathina tondu andu aria thina witu ri Simon ri aciari aria mari mbere itu na kou ri matiatuaga ciana ritwa no guurio na rikio ithio tu tofauti na acio riu ithio tondu turi ahonoku ri ithio tondu tukuite Jesu ri ithio tondu ni tui maundu maya ri ithio ciana citu ri tutigo citua maritwa ro uguo turi matuaga ritwa no guurio gutherema no mwitage gutherema ona no mwitage gutonga kana mutheremu Simon mutheremu Simon mutongu Simon wa murimo tondu riu no guurio niguo tutikae kuhana taru
nikio urona thina tuthiaga tutukitie tugathie tutukitie o maretwa maria metanirwo ri na ithu tugathie namo tuhurunjite tukarega gucenjia Simon uguthomera riri thimo 22 thimo 22 taro unaona oyo producer etaga Wint ni kuga atia ona ndoi onake ongiona ongimuria mundu ucio ritwa riu riake riri kumurehera thina thimo ki thimo 22 thimo 22 imwe ritwa riega nä rä a kwä rirä rio gå kä ra å tonga må nene ritwa riega nä rä a kwä rirä rio gå kä ra å tonga må nene koguo gå korwo wä na ritwa riega rä Simon nä gå kä rä te å tonga koguo kuonania gå korwo wä na ritwa rä å ru rä kũu nĩ gũthĩna kũnene mũno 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 wĩ mũthĩni mũnene mũno na gũkorwo wĩna rĩtwa rĩega rĩ na nĩkĩo ndĩiga ũmũthĩ tũgũthondeka marĩtwa maitũ nĩgetha twakorwo na marĩtwa maya manene rĩ marĩtwa mega rĩ kumanagia na hau rĩ nginya andũ arĩa maketwo marĩtwa maitũ rĩ Simon magakuo tonga nĩguo tondũ wĩna rĩtwa rĩega tondũ Simon wĩ family ũngiuga ũmũthĩ guo nĩ ũrathiĩ kũhikania kuo wĩ wahikania kũu nĩ wathira wahikania kũu andũ acio maitaga athuri na mĩrĩngĩti wahikania kũu andũ acio nĩ moragaga athuri maikaragĩra athuri na piũ andũ acio kũu gũtihikanagio tondũ rĩtwa rĩao nĩ rĩũru na Simon gwĩ kũndũ ũngĩhikania ta kwa mũnene ũyũ wa bũrũri tugete kwa Uhuru atuga athiĩ kũhikania kũu Simon gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya atĩ mũirĩtu waku nĩkuo ũrahika gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya atĩ mwanake waku nĩkuo ũrahika tondũ rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩega ũmũthĩ rĩ mwĩroreri witũ rĩ wĩna kanya ga gũthondeka rĩtwa rĩaku tondũ rĩtwa rĩu rĩega rĩ nĩ rĩa kwĩrirĩrio hihi rĩtwa rĩu wĩtagwo Simon nĩ rĩriragĩrio hihi rĩtwa rĩaku rĩ andũ makĩrĩta rĩ hihi maragia atĩ ũhoro warĩo tondũ angĩkorwo rĩ rĩtwa rĩũru rĩ rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩkarehe thĩna angĩkorwo wĩ nĩ rĩtwa rĩega rĩ rĩtwa rĩega rĩ nĩ rĩa kwĩrirĩrio gũkĩra ũtonga na Simon ũmũthĩ kwĩrĩtwo ngĩrĩra nĩma ona kwĩ andũ marĩragĩra rĩtwa rĩao tu tarĩu na rĩa baba he kũndũ ndĩagĩra ĩni na gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũgwete rĩtwa rĩngĩ ũragwo kuhingwo mirango ndukanonwo guku we wa barĩang'ania we wa mũthuri ũcio wandunyire we wa andũ acio matunyanaga mĩgũnda we wa andũ acio moragaga andũ mũthuri ũcio wakomire na mũtumia wene mũthuri ũcio we wa family ĩyo nyitaga ciana ngai kũrĩa gwa bangi family ĩrĩa yendagia canga family ĩrĩa iyaga athuri ene family ĩrĩa tunyanaga atumia family rĩu rĩtwa rĩega rĩ nĩ rĩa kwĩrirĩrio nĩ rĩkĩrĩte ũtonga tarĩu na haitũ he family tuoĩ nĩ ya mbara rĩu yũĩkaine ũguo ya mbara rĩu mũndũ ta ũcio rĩ ta tuo rĩu wetanio na family ĩyo kana rĩu igua atĩ mwana waku atĩ nĩarahika kũu no mũtigĩre kĩrumi nĩ ũkũmwĩra kũndũ kahike tondũ rĩu rĩtwa rĩakuo rĩ nĩ rĩũru na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩ ha Simon no nginya tũthondeke marĩtwa maitũ wathondeka rĩtwa rĩaku rĩ nginya ciana ciaku rĩ Simon nĩ igũtũra irĩagĩra rĩtwa rĩu rĩaku wathũkia rĩtwa rĩ ciana ciaku rĩ igũtũra icabaga through wa rĩtwa rĩaku no mũthĩ kwĩna family iragiĩka nĩ tondũ wa marĩtwa makũrĩa rĩngĩ maciarĩtwo gwĩ family ũmũthĩ ũguo ingĩrĩ theremu no marĩtwa marĩa marĩ mbere rĩ kumanagia na hau rĩ makĩmathũkia koguo ũkoraga family ĩyo rĩ angĩkorwo kuma na connection ĩgũthiaga rĩ maremwo tu nĩ gũthiĩ na mbere nĩ tondũ kumanagia na hau rĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩathũkirio na nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ rĩtwa rĩ rĩrĩa wĩtagwo rĩ no kũhotekeke ciana ciaku nĩ igatonga through rĩtwa rĩaku no kũhotekeke ciana ciaku nĩ igathĩna through rĩtwa rĩaku nĩ wega gũthondeka rĩtwa Simon nĩ gũthomera Genesis 5:3 Genesis 5:3 5:3 ikauga atĩrĩrĩ Adamu akinyia mĩaka 130 rĩ akĩgĩa na mũriũ wamũtũkĩtie ngũrigĩtwo nĩ rĩtwa wamũtũkĩtie na wamũhianire wake nake akĩmũtua Sethi na thutha wa Sethi gũciarwo rĩ Adamu agĩtũra muoyo mĩaka ĩngĩ 800 na akĩgĩa na ciana ingĩ cia anake
na cia airitu uguo tokaini tathikiriria Adamu ri ageire mwana niguo wa mutukirie na akigea mwana wa muhianire na gutuikaga atiriri haha niho ithuĩ twaumire ithuĩ tumite kuri Seth ithuĩ tutumite kuri Kain ithuĩ twi mbeũ ya Seth no menye ri amutukia ki tondu menye hingo yo ri amutukia wihia tondu menye hingo yo ri akimuciara ri ari na wihia koguo ageire mwana wa muhianire na amutukirie na akimutukia na o niguo thina uria munene muno seimo mwana waku ni agagutukia niguo na mwana waku ni agakuhana na thina uyu niguo ukoragwo thini wa family angikorwo ndugutigithukania ciana ciaku na maundu makwanyu urikoraga atiriri angikorwo wewe githaria ri wage gutigithukania mwana waku na utharia ri mwana ucio ri ni agakuhana agatuika githaria niguo urionaga mwana kumanagia na hau ambirie gutharia tondu ena roho gotharia tondu ni ahanire ithe kuma hariwe niguo okwo wari murugi wa mbara guo turaiga ri ukukora atiri kumanagia na hau ri mwana ucio ri ambirie mbara tondu we nawe ri wari mundu wa mbara angiko wari mundu wa guthukia micii yene ukukora kumanagia na hau ri waciara mwana nake ri aturaga thukagia micii yene tondu Adamu ri aciarire mwana wa mutukirie na akimuhana ewe hihi uratwirorera haha ri utukitie u agikorwo wari mutumia wa kuigwo ni athuri ene ugukora cio ciana ciaku ri ni ciambiriria kaundu kau gathia muno ugukora cio ciana ciaku ri ciambiriria kuigwo niguo he mundu wirigite kunjira uguo akiriraga akenja atiriri pastor ri ni cucu witu ri endagia bangi soe igua te ngumo tayo ma endagia bangi cucu wanyu endagia bangi baba wao ri uria wa muciarire ri nake akiambiria kwendia bangi anjirie tire ni ri na ni mutumia ndiari horo wa mundurume ndiari horo wa mutumia akenja tire riu ni nani ri ndekorire nginyua bangi na akenja beire bangi study it riu undu ri makirie muno ri arakorire kairetu gake ge form 2 gakinyua bangi karendia bangi yani mwahingura mirango yani that is very wrong kacoka unjia tire ri Simon nawe uuma na kuu wathio wahikania family teyo yaremirwo ni gutuanga muthingi wa cowe yaremirwo ni gutigithukania magongona maithe yaremirwo gutigithukania magongona manyina riu ni mwana tondu riu ritwore mundu ni atukagia niguo Simon ona o mothe andu ria maingi maratwirorera haha matukitie andu aria ringi watua mundu ritwa mwana waku ringi wi munyui wa njohi we ni waremirwo ni gutiga njohi we uturaga na roho wa njohi ta imagine kumanagia na hau ri uria waciara ri ukukora nake kumanagia na hau angiagwitigithukania na maundu maya ri onake ni mundu wa njohi netagwo wa njohi ageragia gutiga njohi akaremwo tondu ritwa ri ni ritukagia ta imagine Ngai akiomba mundu ri amumbaga na image yake niguo Ngai endaga ithuĩ tumuhane Ngai endaga twikage maundu take Ngai endaga tuoparate gitake no ni tondu wa ithuĩ twatukirie Adamu ri twikaga maundu ta Adam twikaga maundu ma wihia tondu ithuĩ tutukitie Adam tondu ithuĩ twaciarirwo ni Seth ithuĩ ni ithuĩ riu ciana cia Seth mundu uria wahanire Adam na Simon we mundu ni ahanaga kwao niguo ona guki mundu gigukora uguo kwira wewe wa kabiru ndakwira taru kigia kwa njijigwa ikiro oguo tiwe no urona agika no uguo wekaga niguo sister ciakwa cinjiraga tondu mundu ni atukagia kwao niguo na kumanagia na ungimenya ati kumanagia na hau ri uria gwika ri no uhote gwitigithukania na maroho mau na ndiraria na andu o mothe uguo ringi mundu uri watuitwo ri ringi ari murogi atua watuitwo Wanjiru na Wanjiru ucio ri aturaga athiurukaga nyumba ciene utuku enjaga na we no oka hau no watua mwana waku Wanjiru o uria murogi mundu ucio ni kigikugiria arare ageitagwo utuku no nginya gaitwo mundu ucio ni kigikugiria kumanagia na hau Simon ndakurira ho ni ugucanagia ona rekira ni andu ni tuthie ngakuria na guku kuria guthiagwo tondu kiroho kiu ri githini ni kiramuguciriria tondu ena maki oguo arafu ri mundu ni ahanaga na ni wega muno gwitigithukania ndenda kuga atiriri wana ritwa riaku ti riega ri hoya ritwa riaku niguo gwitigithukania ona nginya mundu uri otuitwo wona tariu mundu tuge nginya maritwa mangi matuanagwo ni Gikuyu Wanjira Njeri
ndiere kuo ni moru no kuraga njeri mundu wa gucera ni mundu wa kaguru ni mundu wa guthie wa njira ni kiguna njia ni kaguna njia mundu ucio turaga oruraga riu kumanagia na hau ri ungia gutigithukanio na roho ucio ri ugukora ugibuatwo ni maundu mariku macio ni wega mundu kumenya mundu ni atukagia ni atukagia ritwa kana ukoya image ya mundu ucio tau ona ni mundu ria nduitwo ni ndihoyaga Ngai muno na ngetigithukania tondu mundu ucio athia agicoka na thutha niki ni kurwara riu athiaga makinya meri agacoka meri thutha njira mwathani nie uguo ndathia na mbere ni ndetigithukania na roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Genesis 48:15 Genesis 48:15 15 ikawa atiriri I believe 14 haya no Israeli agitamburukia guoko gwake kwa urio agikuigirira mutwe wa Efiraimu ona gutuika niwe wari munini na akihitukania moko make akiigirira guoko gwake kwa umutho mutwe-ini wa Manase ona gutuika Manase niwe wari irigithathi ningi akirathima Jusufu akiuga atiri Ngai uria maithe makwa Ibrahim na Isaka matungatagira Ngai uria ukoretwo ari muriithi wakwa muturire-ini wakwa wothe nginya umuthi na muraika uria uhonoketie kuma mitino-ini yothe arorathima imwana ici irwetanagio na ritwa riakwa na cietanagio na maritwa ma maithe makwa Ibrahim na Isaka na maroingiha muno guku thi na riri Jusufu onire ati ona tiga hau uyu ni mundu wetagwo Israeli Jacob hindi ria murio Jusufu ri amurehere ciana ciake ri acigirira moko ri acirathimithania kana agweta kirathimo through maritwa ma maithe mao niguo tondu neo yatiriri ritwa ri ni riri hinya niguo na nikiramura atiriri Ngai uria ri uturitie ri kana ndakurathima na ritwa ria Ngai wa Isaka Ngai wa maithe makwa Ngai wa maithe makwa niguo tondu ni amenyaga atiri maithe maya ri ni andu monete maundu mega niguo Ibrahimu ndathire uru Ibrahimu ni atongire muno Isaka ni atongire kogura mun atiri ndakurathima na kirathimo kia maithe makwa niguo umuthi uguo ri Simon ri ti andu ingi maricibaga kirathimo kia maithe tondu nginya maithe maria tutuitwo ri matire kirathimo matire ona ki niguo makuire taria njugaga ha ni kuhuta na ruko auge gwitigithukania ri angikwa mundu wetagwo Iza oria Jacob ri ni aramenya atiri ekurathima ciana ici na kirathimo kia maithe mao umuthi uria rikunje atia ni kirumi kiigana atia tukuite kia maithe maitu urumitwo na kirumi kia maithe maku ugakua kana guoko tondu imagine amaigireire guoko Saimo umuthi ciana nyingi turagieka haha tuigireirwo moko ma thina niguo nimo maiguru ritu ni moko mairumi muthuri ucio utuitwo iletwo riu ritiari riega ona gutire mundu ungetanio na ritwa riu Saimo na njuragia mundu atirire haha na ni nyendaga kuria haha mwana tukagire kana nyina na kana mamu wao umuthi mundu raturorera haha ri no wende mwana waku agutukie kiu ni kiuria niguo no wende mwana waku agutukie nima mitugo yaku ri no wende mwana agutukie muturire waku uguo hana ri no wende mwana waku agutukie kwaria ma ututinda njohi-ini no wende mwana waku agutukie we ndo wathinirwo na nduri kindu no wende mwana waku agutukie na angikwa mwana agitukagia ithe kana nyina ri na ndungenda agutukie ri urespect mwana ucio agatukia kiu nikio kiuria ehi muturire waku ri ni ugende ciana ciaku igetenagio na kirathimo giaku ehi guku thi ri tondu no turiuma guku ri tutirigitura miaka yothe ri no tutiragikua ri ndenda kuga atiri ritwa riu riaku ri ni ri kirathimo tondu angikona riri kirathimo ri ni ugatigira ciana ciaku ni ikarathimwo na citigagirwo kirathimo ni tondu wa ritwa riu riaku na angikona ritwa riaku ni riri kirumi ri ni ugatoma ciana ciaku irumwo ni tondu wa ritwa riu riaku niguo Jacob ararathima ciana ciake thuru kirathimo kia maithe niguo tondu kirathimo ni gitambaga uguo gigathie gitiganirwo ni turaigire haha uguo na kirumi githiaga uguo na thina uthiaga uguo tiganirwo niguo na riu
kire ni ingera kuga haha ri kana ri ingikuria murori witu ri ni wega guthondeka ritwa riaku nigetha nginya andu aria makaritwo ritwa riaku ri nao mathie matigite kirathimo kiu mathie matambitie kirathimo kiu o toria turona mundu etagwo Jacob ararathima na kirathimo gia ithe tondu ithe ari nakio na sai mundu ngihota kurathimana na kire utari niguo ndungirathimana na kire utari ungikirathima na kire utari very true no nginya ungikwa kwikirathimo kiria wina kio uguo ri uguo ni kuga atiriri Pastor Sam tore ona nyonaga andu ingi makiuga mathie kugira kirathimo kuma kwi muciari ri muciari waku angikorwo nake ndahotete kurwa bara icio cia ritwa riake na bara cia maundu maria mangi mamumaga thutha ri ukagoya kirumi ndagikona kio ukugaya nakio ukugaya kiria nakio ugayaga kiria kiho na kirio ngai atuire mundu Ibrahim kirathimo na kimwe uria ugakoruma ningamuruma no uria ugakurathima ningamurathima niki tondu we mwenyewe ari na kirathimo uguo uria ni kiuria kiega muciari waku ni uri kirathimo ni uri kirathimo tondu tona Ibrahim ni ari na kirathimo Isaac ni ari na kirathimo baba wanyu ringi akuire tari kirathimo ukagua kuite tari kirathimo riu ye nawe ringi nduri kirathimo gia gutigira ciana ciaku koguo gutire mundu ngienda gwitanio na ritwa riaku na family nyingi ona tumite nacio haha mama magutire mundu ngienda gwitanio na maritwa mako tondu ukoraga family yo ri saimo ri maundu maria metanagio na mori ti maundu mena kirathimo ti maundu mega ni maundu maihurite ururu ni maundu maihurite ruo family nyingi cina maruo ona ndungienda gwitanio nakio tondu njuga gwitu ate ujuge detanio na ithe ate ni na kirathimo kia guka ndikwi andu mangite ni family cio maumite family njega ni ate ni no date ate no kiuga ni njiaritwo kwang'ania uria wari kina ona ndoiguaga ringi riri tariu wahota kuigua mundu tariu ni ritwa ririku tu ringi ria mbere ya Uhuru tuge taritwa ringi muhuhu kehuthire ritwa tariu ugakora mundu ucio kunene muno no ngimuria haya we muhuhu kari ni akire mbari citu no kuri ari kundu kunene ona ringi kuria mundu wa twendi na ku ona ndoikaine guku no ni aretira ritwa riu na kenda gwitanio na rio tondu ritwa riu ri na hinya ritwa riu ri na gitio ritwa riu ri na hoti wario no maritwa maingi twitanagio ui ngai ona ritwa riu ritie ikaririe the muka wari kigurira cai ritwa riu riaremirwo ni kugura nguo riaturaga haria kambiri hoyaga ithano ritwa riu riakoragwo na maratu mangi metagwo DH ni umakorete DH ritwa riu riakuire na nyaboga ndakwira ritwa riu riatuire rikombaga na kiria ndukihe gathigara ni kuhoya na ku gathigara njiri iko ne giciri kana mari magakira iko gwitu yari magakira iko muno yaturaga na muthogoto yahoyaga na ngatheti riu yaturaga haha itinangagia na yari na thina ni ona ndarigwo ni giakira arima ritwa riu riaturaga ni chomerea au le gukwira ritwa riu ni chomerea tathio karora gicagire no thio na mundu ureka haha ri kwi andu maturaga managirira ucio ni gugatuo kahwa mundu ucio ri oikaine noguo no koraga nginya ciana ciake ri ati ithe ri niwe wari na kinyamu kiu giakwa niria gietagwo mwano nake agitigira muriu aturaganagirira nake agitigira ati kana niwe wari mutegi huko muno niwe wari mutegi huko agitigira muriu kiheo kiu toreri jatigire uria gikuo ndagutigira kiheo gia gutega huko agitigirwo gitati kaigua ndio mutagi huko hana ithe ni ari na kiundu kiu ndakwira riu maritwa ta Musa imori angikuritwo ria kuri tingeikara uri urenda ri ni wega muno gwitigithukania na ritwa riu ona ni wega gucenjia maritwa mamwe nini hau Pastor Sam dry insist mere tugitwo ai wiigwe aca we ai kwe maritwa mamwe weri ti mega maritwa mangi matire impact yoneki taruo no ngitwo ritwa riretanio no tharia ri riria ki tiriega ritwa ritari gitio to maritwa mare saimo guo ri family ire tumite ri maritwa macio maingi matire gitio ndiga andu othe haha maturorera no maritwa mangi matire gitio ona ringi mundu ucio akuire ni kuita gatanjira atwitanagio kama ure we itiire uria weitire riko mathire kuhingura riko mage cietagwo ndu kana uria weitire mukorofia-ini kwa mutumia uria weitire kana kwa mutumia uria
wanyuire ndawa wanyuire ndawa ya munanda ya munanda na niguo gicagi gwakoragwo kana we ikirie kiria githima kana kwa muthuri uria wathia guo maguru cembe uria waritwo ni ndutu ta njira ma ta imagine ritwo ritari gitio uria wararaga mutaro igwete muthuri uria wararaga mutaro muthuri uria waritwo ni ndaha uria wagucagia bangi muthuri uria wahuraga mutumia wake enge yagucagia bangi ino muthuri ucio ni athiaga na muithikiri atindikite uguo ngukwira ni kuma ta nginya ta thika akiyaragiria ta njira ati ruria tani na mundu ta ucio baba ho ni wa kuria kwangania ndikumugweta uria ugucagia bangi ucio gucagia bangi ritwo ritari gitio ona hanini nginya ihi ritingirihe gitio na imagine ritwo riu ri nirio woka wabandikwo rina mark icio cia kwaga gitio ma uriria nginya na gukubara ukaigwa ihi igikuruma tondu ritwo riaku ri rihana uguo ritiri gitio na hanini na ni maritwo no rikurehere gitio ritwo riri gitio saimo tau kwi family tuge ithomaga ona ni ndakuga muthuri uria wari uria uthomithitie ciana ciake yari mwarimu kwa mwarimu bas ndi wa kuria kwa muthuri uria kwa mwarimu Chege ndi wa kwa mwarimu Kahaki ndi wa kwa Mrs Fulani kana ndi kwa Kanjura uria gwa Kanjura utana kinya gwa Kanjura uria wetagwo Kongori by the way gwitu ni hau turiganitie nake hau ndi kwa muini uria wetagwo Kamburi ndi kwa muini maritwa mega urenda gwitanio namo no maritwa mena gitio na ni wega nginya tukohera andu ha Saimo Ngai arohe ritwa riaku gitio Ngai arotuma ritwa riaku rigie na uhoti Ngai arotuma ritwa riaku rigie na hinya tondu maritwa ni mari hinya Saimo o mothe he ritwa ringi kuiga Nairobi ritwa ringi kuiga Nairobi ritwa ringi gutwara America ritwa ringi guturia niguo tau ona ngiko nginya uyu urahagurirwo ri ona kwihitania nake ona emuhagure ni harito tuwe no wanyu ona emuhagure utarikire na thina akire ritwa riega ona emuhagure ndungigua hinya gwitanio na aya wewe habario ona ugwitangikirwo na ihenya muno ugutangikirwo na ihenya muno ona kurorogwa ndona nginya mundu ndakwihanania nake tiga kuhanana kumenyana uge atengania ni murata wakwa au ugutangikirwo na ihenya muno tondu ritwa riu ri ni riega niguo rina gitio kiario niguo na ugu niguo Ngai ombaga mundu nigetha ritwa riake ri rigie na gitio no kurakumanagia na hau maritwa maitu ri mahana macel ni tondu wa wihia ri kumanagia na hau ri maritwa maitu ri magathuka niguo wendi wa Ngai ri wari mundu ahana muhiano wake niguo wendi wa Ngai ndwari mundu ngiikage ritwa ria Ngai rio ni riri hinya wario niguo ritwa ria Ngai rio nyewe ni riri gitio kiario oguo niguo Ngai endaga na no uthome thiini wa ibuku ria Genesis 1:26 Genesis 1:26 26 ikauga atiriri ningi Ngai agiathana akiuga atiri nitumbei andu na muhianire witu mahanane na ithui nao mathage thamaki cia iria na nyoni cia riera-ini ona tiga Ngai agethana kuga ati nitumbei mundu ahane ta ithui Ngai ri endaga kumba mundu ahane take amutukie akorwo na muhianire wake ekage maundu take tondu riu ri Ngai ri ni angiendire kumba mundu uhana take tondu tugire haha ona Saimo ona muthuri na mutumia ria tuingira kihiko-ini tuciaraga andu mahana ta ithui angiko turiega tuguciara andu mahana ta ithui na angiko turi andu oru tuguciara andu mahana ta ithui Genesis Ngai endaga tuhane take tukorwo turi andu ega Ngai ni mwega tutigathinike tukorwo na uritu Ngai nikio nginya nyamu igatwitigagira omothe turario nginya ni hiti na hititie guo ni guturia tondu nikio ombo athage indo ciothe koguo mundu ambago ena authority ritwa ni riri authority yario ritwa ona rugi ni marwa mandikitwo ni mundu fulani ta president tu marwa mau moneka tu niwe usainite Saimo gutire kundu tangiingira tondu ritwa ni riri authority yario ona ukihuragirwo gathimu uko hello nani uyo huyu ni fulani kwero atia ukaigua nginya ni wacenjia
na rĩngĩ no ngĩigua reke nĩngũkũhũrĩra kana ndaria niĩ ndĩ cibũ kũng'ũ kana ndĩ wagwa cibũ kĩmondori kumanagia na hau rĩ thauti ĩgacenjia tondũ rĩ na authority harĩa rĩ mũndũ ũcio ndabatara kũria nake na gĩtĩo no ena he thimũ ngĩhũrĩrwo hau rĩngĩ ũhũrĩrwo hau waiguĩka ndiende kwa wa mĩte wa mũkora ũkoraga njĩtagwo mũkora nyumĩte na gũkũ kwanza nginya rĩtwa rĩrĩa arakwĩra rĩngĩ kũrĩa umĩte nyumĩte na gũkũ Kĩng'ero ukamwĩra ta ndũmĩra ka message ũnjũrĩrenda nĩ ũndũ atua mũhiano wa rĩtwa rĩu rĩ authority rĩtirĩ kĩndũ nĩguo nginya nĩ gũkĩrĩ marĩtwa makoragwo na rejection eni kwĩ rĩtwa ta rĩngĩ rĩtwa Waithirũ Waithirũ kĩrĩtwa kĩu yani kĩhana oro ũguo Nyaithirũ kĩhana oro ũguo kĩrĩtwa kĩna rejection yakĩo na he rĩtwa ũngĩtwo ma rĩtwa rĩu rĩgũkuwe rĩna favor nĩrĩrendeka ona warĩ gwĩta ũguo mbere ya andũ rĩtwa rĩega nĩguo tondũ rĩtwa rĩega rĩkĩrĩtio tonga Genesis 5:1 Genesis 5:1 nĩkauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo wĩgiĩ njiarwa cia Adamu hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ rĩ amũmbire na mũhianĩre wa Ngai Ngai amũmbire mũndũ mũrũme na mũndũ wanja Ngai amũmbire na mũhianĩre wa Ngai kũu ithuĩ tũgũne gwĩka maũndũ ta Ngai nĩguo ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai twĩkage maũndũ ta Ngai tũhane Ngai tũtũkie Ngai tondũ mũndũ rĩ Ngai nĩwe ithe witũ o tũrĩa tugire haha ciana rĩ nĩitũkagia ithe Genesis 5:28 Genesis 5:28 kauga atĩrĩrĩ Lameku akinyia mĩaka 180 na ĩrĩ akĩgĩa mwana wa kahĩĩ nake agĩgatua Nuhu ũyũ nake kahĩirwo mwana mũkũrũ atĩa 180 182 tũragĩikara makĩria meyo ithuĩ tũtaragĩkua mĩaka 182 ĩni tũtirakua nĩ ndũgakorwo we ũgakorwo hana kĩrĩa aca niĩ ndirakua nake agĩgatua Nuhu baba Nuhu etagwo Lameku akiuga atĩrĩ nĩ arĩtũhoragĩria ũũ nĩ agatũhoreria kana agatũhoreria ruo rwa wĩra na mĩnoga ya moko maitũ rĩrĩa tũkũrĩma tondũ Jehova nĩarumire thĩ nĩarumĩte hingo yothe ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Lameku akũrarĩ akinyia mĩaka 182 rĩ aciarire mwana na ũguũrio akiuga atĩrĩ tondũ rĩu hingo no rĩ thĩ rĩ yarĩ na kĩrumi rĩ na wĩra wa moko ma mũndũ rĩ ndwatheremaga rĩ akĩgĩa mwana akiuga atĩrĩrĩ ona taciarĩtwo akiuga atĩrĩrĩ ũyũ rĩ nĩwe ũgatũhoreria kana ũyũ nĩwe ũgatũkũra kumanagia na kĩrumi kĩrĩa gĩa tĩri na nĩkĩo ndiga atĩrĩrĩ Simon nĩ wega mũno kũgĩa mwana no kamũtua rĩtwa rĩ no kamũtua no guũrio na Meku rĩ na ndoĩ Biblia rĩ atuire mwana wake no guũrio akiuga atĩrĩ ũyũ nĩwe ũgatũkũra kuma kũrĩ kĩrumi kĩa mawĩra ma moko maitũ na nĩ wega mũno kuugaga atĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩwe ũgatũkũra kumanagia na gĩconoko kĩrĩa twanaconorithio ũyũ mwana rĩ nĩwe ũgatũkũra kumanagia na ruo rũrĩa twanagerera mwana ũyũ ndaciara rĩ nĩwe ũgatũkũra ũyũ nĩwe agatongoria thĩ ũyũ nĩ agathamaka ũyũ ti cibũ ũyũ nĩ agatuĩka headman ũyũ nĩ agatuĩka kĩrĩa gĩothe wendaga ũguo nĩguo mũndũ etagwo Lameku na ndoĩ Biblia atuire mwana na ũguũrio nĩguo na ũguo nĩguo gwathire ĩno rĩtwa Nuhu rĩ rĩminĩte kĩhurũko ta imagine mũthuri ta ũyũ wa mĩaka 182 nĩguo 182 years amenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ akamahoreria na harĩ ko ndĩarie na family ũguo ikuga ũguo ona angĩkorwo nĩ gũtũrĩte na ruo ona angĩkorwo gũtũrĩte na mathirĩ ũyũ mwana ndaciara ũyũ nĩwe ũkaheria mathirĩ marĩa manakorwo thĩinĩ wa family-inĩ ĩno ũyũ nĩwe ũkagũra mũgũnda ũyũ nĩ agaka nyũmba ya mahiga ũyũ nĩ agathiĩ mũrĩmo ũyũ nĩ akĩeheria ruo rũrĩa ngoragwo naguo no ithuĩ thĩna witũ ũrĩa njugire ha Simon tũtuaga ciana marĩtwa no tũtirĩ ũguũrio tũkoragwo namo ũramũtua o mũtue ũraiguire atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩũraiguire celeb fulani ũkamũbandĩka rĩtwa nĩũraiguire mũinyi ũretwo Vybz Kartel ũkamwĩta ũguo ũguo nĩguo andũ matuaga andũ marĩtwa rĩu thikũ ici na ndoĩ nũ
Shamba ni title. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ere togolete hari uheani wa title deed. Wekogwira miakene ya wedia no uheani wa title deed. Turagwetira Matu Baraka Gardens Phase 4. Daika idhano tukuma Matu Town. Neko meire farafara ya aremia kivandini Masinga Bypass. Ni burotishia 50 by 100. Na guodhogora. Ne shirigi giri magana matatu mamiro gwetano cash. Na shirigi giri magana mamiro gwetano wagora na installments. Kuona burotishi ni o muthenya. Waraniria na ithuĩ tuhurire thimu namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Saimo kuma omotheri na muroreri witu ri tua mwana waku ritwo no mutue no guorio uyu no kandeithiririe kwa imagine igatire uyu no keherie kirumi kiria gikoretwo nakio kia mawira ma moko maitu uyu no gakura thi no omotheri guo ndoka kuga atiriri saimo tungigia andu a uguorio guori no kure thini wa miturire itu ri ni acenjia tungembie gwitamari ciana na maritwa me no guorio ri ugukora nginya family citu ri ni ciacenjia tondu maritwa ri mari hinya wamo na nema nuhu niwe wacokio guka gwa Kathabina niwe wacokio gwa kurehe kihoreria giathi niguo we Saimo ri we kihoreria gia kwanyu kiaruo kuria kwana korwo we no karehe kihuruko thini wa family yo tondu ritwo ndure minite less kana kahoreria kihuruko niguo na ndiraria na andu kihuruko gia kwao no tondu matuirwo thina no tondu matuirwo ruo riu maturaga na ruo na niyo Ngai atumite makarehe kihuruko thini wa miturire yao niguo ndiraria na andu mothe uguo me njohi-ini na tondu matuirwo wa njohi manyitithanirio na makisia njohi handu ha marehe kihuruko thini wa family-ini ciao marehaga riu thini wa family ciao marehaga moritu niki tondu gutionekire mundu okweheria makicio na mete kihuruko riu maturaga na minoga onao na niyo kihuruko niguo no kahurukie ringi no kahurukie family yao na mathire ringi no kahurukie family yao kuri hiko ringi no kahurukie family yao kuri maundu maria maturaga mamahinyagiriria 1 Samuel 1:20 ikuga atiriri ni undu ucio ihinda rigikinya hana akigianda na agiciara kahii agigatua Samueli akiuga atiri nigukorwo ni kuhoya ndahoire hari Jehova riria mundu ucio wetagwo Elikana ona tiga uguo ni tuwe wega uhoro wa Hana niguo uria mwenye aikarite atari na mwana no ri anyururagio ni muiriwe Penina very true no kumanagia agia mwana ri mwana ucio ri amwetire Samueli niguo na ritwa Samueli ri neminete kuiguo ni Ngai kuiguo yani onene morito macio ri amenyire atiriri ni mwana uyu ri ngumutua ritwa ri no guorio niguo ngumutue mundu wa kuiguo ni ni njokeirio mahoya ni kohe mundu ngi angemwitire we ndiraturite thata we ndiraturite na mathina kana agete undu uri urathie na mbere hindi iyo no ko taru hindi no turari gitirifo giki angeagetire Gachagua kana agete Gachagua kana hihi gitirifo kiu agete Trump kana agete tondu kwe taru he mundu wokaga warwaga bara wetagwo Tyson he ndonire kiria magitwo cietwo Tyson John Cena marito tere kumenyeka ni magoma kana kuria maumite woya wakirehe na wi muhonoku na nginya ni ukoraga aini ni makati muno gakora taru he kairi tundeguire karetwo Rihanna ta imagine ndakwira ni roho kuna ni tuwi Rihanna kwanza ungeguguritwo riu kana urumirire rugano rwake wega ri ukiguaga maritwa macio matire na kiria mena kiroho ringi ona ni ma Illuminati na kou akare mako ni mana kou kwa ngoma arabu gucoke ukena guo mwashia ugakora mutumia areta mwana wake P Diddy ndangiamba gwitwo tene ni metagwo tene maretagwo no matioi ini ta imagine ati kana Snoop Doggy ai ritwa ritari ona ki ritwa rina ungoma na nduramenya ri umire ku mwana ucio rimukoraga na gukonohageria kumwira thome mwana ucio ndangeigua tondu kumanagia na hau ri kimaki kia ritwa kiriri ri ni kia mukorire no Hana tamakamo itire ritiriri
amurire etire Samuel atiriri mundu wa kuiguo ni Ngai riu ni njiguikite ni Ngai riu ni njokeirio mahoya makwa ri mwathani ni amaiguite na ri koroto na andu taya andu a witikio tahana imagine turabatara gukona andu mena witikio turabatara gukona andu moe Ngai turabatara gukora andu moe hinya wa maritwa amwitire mundu wa kuiguo no ngicothiririe mutore wothe wa Samuel ri aturite iguitwo ni andu imagine ari ginya na office ithatu Samuel atwikire muthamaki agituika munabii niwe waraga andu ta Saulo niwe waitagiriria andu maguta tondu mundu uyu ri etanirio na ritwa ria Ngai na niwe gomothi ugu etanie ginya biashara metanie na Ngai tiga gwetania biashara ona kamiandika kiritwa kia hau hanyu inywe mwina maritwa tukandika ri na ku Kandara ugacoka ukandika duka yaku na kuria umite Kandara General Shop ati Kandara ki na warora Kandara ira gwate negro na thutha ni yaende ya muthungu riu ri kwa wene umetwo thuna kiroho kiu giokuru tondu wanyitithanirie na magongona makwanyu maroho mothe makwanyu ri woka wa mahingurira murango wandika ritwa riu koguo ri maroho maria magiaga andu a Kandara ri ogukura nimo marakuma thutha maroho maria magiaga andu a Nyandarua ri ugikora Nyandarua Shop Nyandarua Hotel Rugo kwa kumaragia na huko kiritwa kinene kwa jo kandika hiu maroho maria maumaga na kuuri ogukora nimo meka atia makuma thutha koguo ni wega gutua ritwa mwana waku na ogurio ni wega gutua ginya wira waku ri utue na ogurio undu wothe ureka ri ginya studio no Saimori TV no ri metue na ogurio uria umanite kuri Ngai tondu ritwa ri ni rikoraga mundu ni rivuetaga mundu First Chronicle 9 maundu ma matuko matene wa mbere 9 maundu ma matuko matene wa mbere 9 wa mbere 9 kauga atiriri Jabezu ari mutiku muno gukira ariu a nyina nyina niwe wa mutwire na nigura murori witu nyite wega muno Jabezu ari ki Jabezu ari mutiku muno gukira ariu a nyina nyina niwe wa mutwire Jabezu tondu augire atiri ndamuciarire na ruo nake Jabezu agikaira Ngai wa Israeli akiuga atiri na ari korwo ndathima na unjaramirie mihaka ya bururi wakwa reke guoko gwaku gukorwo hamwe nani na ungitire hari uru niguo ndikana korwo na ruo nake Ngai akigua ihoya riake uyu ni mundu etagwo Jabezu niguo na ndu igire twendete fasi no muno no ni ndimetaga njamba ya ogurio niguo kiuke gaikiga te Jabezu ari mundu mutiku muno no mamu wao ri gukira brother icio cingi ciake no mamu wao amuciara ri amwitire ruo niguo Jabezu agikira oguo akiona atiriri nie ndihana ritwa riakwa nie muturire uria njikaraga ri uyu ti muturire wakwa nie njegiru ni gukwo ndi mundu mutongu nie njegiru ni gukwo ndi mundu wina gitio niguo nie njegiru ni gukwo ndi mundu mutheremu nie njegiru gukwo ndi mundu wina indo akimenya nie ni gwikura niguo ora tugira haha akimenya nie ni gwikura nie ndigũikara na thina uyu ringi nie ndigũtura nyuaga njohi nie ndigũtura nyuaga thigara nie ndigũtura nyumbanaga nie ndigũtura na mathina nie ndigũtura ngombaga hingagirwo nyumba ndigũtura hingagirwo nyumba kuma umuthi ri nie ndamenya kiria kiriaga ni ritwa riakwa kiria kindiaga ri ni ritwa riakwa na ngũcie Jabezu agika research akimenya atiriri mamu wao amutwire ruo kuringana na thina uria ageragera na kwi andu nginya umuthi uguo Saimo thina uria maragerera ri utumite riu kumaragia na hau ri matue ritwa niguo tariu wahota kuigua mundu akiuga ai ni ndionaga tanga teithika ai ni ndionaga ngitonga riu mundu ucio atua ritwa kumaragia na hau no tondu wa maundu maria we mwenye arahitukira Jabezu amenyire atiriri ni ri njitagwo ruo na kiria gwika ri riu gukora Ngai niguo tondu thutha wa maundu maria mothe twagerera mathina ri kihonia gitu ri kihonia kia miturira itu ri niroria kia mitu ciana citu ri kihonia kihiko gitu ri kina Ngai uyu ni mundu wa ogurio na njugaga andu aya tene ri Saimo matiari Biblia titeithie uria tuthomaga Biblia tukona Jabezu andu aya ni mundu
wa witikio ni uguorio ni ma ni uguorio kimenya ni kina thina ri ni ritwa riri riakwa agikora ngai akimwatira na rikorwo ngai wa ndathima okundathima naguo mihaka yakwa ri umiaramia koguo ritwa ri seimo ni rikundegeria mihaka ritwa ni rikundegeria mihaka rina limitation na ndirarie na andu umuthi uguo ri kiria kiarehire thina thini wa miturire yao ri ni limitation cia maritwa ritwa riu wetagwo ri niro rigiragio thereme ritwa riu wetire mwana waku ri niro riatumire kanywa njohi ritwa riu wetire mwana waku ri niro rimuturagia na rugo tondu ritwa ni rirehaga marugo niguo tani ri Jabezu Jabezu he undu mwigire niguo na ri kwa mwathani wa ndathima kundathima naguo guo no tume guoko gwaku guture iguru riakwa tondu Jabezu Saimori amenyire tiriri guoko kuria ku iguru ria miturire wake ri ni guoko kwa ruo na ndirariria andu umuthi uguo moko maria me iguru riao ni moko mairumi moko maria me iguru riao ri ni gioko kia njohi ageragia magutiga njohi ageragia kuga agatiga nginya kiumia kigima njohi agacoka ningi agakora tiriri mundu ucio ni acokerera njohi tondu ni kuri guoko kwa njohi gutura iguru igi muturo wake agiaga umuthi nginya ndikumbana ndigucoka kwa mutumia ucio ona aranjikire matharau muno ona ni aranjikiirie nguo nja no rucio ri akorura uguo ta gitono agacoka ku ni ma aigaga kuma muthi uguo ri ni ndatiga maundu maya ma metago make mariko maya moru masturbation mama agatiga thiko ithatu riri ringi agerera supermarket ona maguta ma arimis niwe waiga uguo tini akaigua mwiri wa mbururuka kuma negi agacoka maundu-ini macio tondu ni kuri gioko ni kuri hinya kiguru riake uturite iguru riake na hinya ucio niguo toka kweheria riu thiini wa ritwa ria Jesu hinya ucio gioko kiu kia mirimu gioko kiu gia cancer gioko kiu kia njohi giturite iguru ria muturire waku ni twakieheria riu na twatangatha guoko gwaku kwa Ngai nikuo gugutura iguru riaku Jabezu amenyire tiriri thiini wa muturire wakwa kiria ndirabatara guoko kwa Ngai thiini wa kihiko giakwa kiria ndirabatara ni guoko kwa Ngai kamaka nginya mundu uratwirorera thiini wa wira waku kiria urabatara tu ni guoko kwa Ngai tondu gioko kia gukaguo nikio giturite wira-ini ucio nikio uturaga gia gukonwo gutura utunyagwo gioko gia gukombagira andu mbeca na matiga ucokeria ndukarihwo kana ugathii ukambiriria kaundu gatherema ukaingatwo kana hauka kiundu kana ugacoka ugeka ati uguo tagacagua ugeka ati uguo karutwo ukanengerwo kiria na niguo Samson ekirwo thiini wa Judges 15 mutumia wake anengerirwo mundu ungi hau ni ruo kwanja uria wa murugamiririe uhiki uyu Dalila Samson irari na mutumia uguo Samson ari okimaramari ari mwega mbere nikiekaga kwa Dalila riu ngwiciria ni gutukanirwo maita maingire twacenjanirio miturire uguo ri ukuraga na Dalila ekite atia akoragwo gwetereire atwetereire haria riu ndakuga atiriri kumanagia na hau ri Jabezu akiuga atiriri nagio mihaka yakwa ri Ngai umiaramie na tondu ndoka gutangatha atiriri amen ritwa ri ni ritumaga mihaka niguo ikundere no kumanagia na hau ritwa riaku ari dedicate kwi Ngai niguo ritu kumanagia na hau ri maundu maku ri ni gucenjia maracenjagia na ndoka gukwira ati ringi toko kiria kigia ciana ciaku ni ritwa riu ri moro wa ithe witu ndo dedicate ritwa riu kwi Ngai ndo tigithukanie ciana ciaku na maroho makwao Jabezu kira mugia ri ni mahinya maritwa ni hinya wa ritwa riu niguo toko ritwa riu ukoragwo neryo niryo ritumaga unyue toko ritwa riu niryo ritumaga ukombe toko ritwa riu riaku niryo ritumaga uhingirwo nyumba toko ritwa riu riaku ri niryo ritumaga urege kuhika no ngimenya uguo ri no uri dedicate kwi Ngai uria Jabezu igire na kumanagia na hau ri ni ugitio giaku ri ni ugukiamukira tondu Jabezu turona ni mundu agune gutiika no ndari gitio ndiraria na andu umuthi uguo magru ni gukorwo nginya magiaka nyumba ciao no matiakaga tondu gitio kiu ri already ri ni kihumbire ni ruo ndiraria na andu umuthi uguo magru ni gukorwo magika maundu thiini wa miturire yao no kumanagia na ruo ni maremagwo ni gwika tondu maritwa mao ri ni mahumbire ni ruo riu no hote ku dedicate ritwa riaku kwa Ngai na kumanagia na hau ri ukore muturire waku ri ni wacenjia Psalms 31:5 Psalms
that one withano kauga atiriri roho wakwa ndawĩiga moko-inĩ maku we Jehova ngũra tiga ona tigira hau one David uraiga uguo roho wakwa ri kana muturiro wakwa spirit yakwa Ngai ri ndameiga moko-inĩ maku we Jehova ri nikure tondu Jehova no ahote gugukura unginengera na muturiro waku kwi Ngai ri unginengera na roho waku kwi Ngai ri kumanagia na hau ri no ahote gugukura kwa njohi no ahote gugukura kwa tumia ene no ahote gugukura thĩna-inĩ ũcio no ahote gugukura gukomba bata kĩrĩa ũrabatara ri no kunengera muturiro waku Ngai tondu Ngai ri ena hinya wa gugukura otoguo Ngai akũria mũndũ wetagwo Jabezu oguo nĩguo Ngai ena hinya wa gugukura gukura nĩ kuga atia nĩ kuohorwo na ndiraria nginya na andu omothe mohetwo nĩ njohi ndiraria andu mohetwo nĩ bangi Ngai ri ũngĩmũnengera muturiro waku ri no ahote gugukura kumanagia na maũndũ macio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũdeliver ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũrĩha ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũhonokia tamaka Ngai no ahote gũkũhonokia kũrĩ mĩrimũ ĩyo Ngai no ahote gũkũhonokia kũrĩ maũndũ mothe marĩa makoretwo makuohe menyororo ya kuohire menyororo nyitithanĩtio na rĩtwa rĩaku menyororo yohete ciana ciaku menyororo ya betting Ngai no ahote gũgũkũra tondũ Ngai nĩwe ũtũkũraga ũguo nĩguo Daudi aigire roho wakwa ndaũnengera na moko-inĩ maku we Jehova ngũra Isaia 52:2 Isaia 52:2 kauga atiriri wĩribaribe rũkũngũ ũkĩra ũikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene we Jerusalemu wĩribaribe rũkũngũ one Ngai ũrera Jerusalemu wĩribaribe rũkũngũ nĩguo ũkĩra rĩu ũikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene we Jerusalemu okũhe kĩndũ Ngai etendaga rĩ Simon nĩ roho wa gũtũtũria thĩ niguo roho wa gũtũtũria rũkũngũ-inĩ roho wa gũtũra hĩndĩ ciothe twĩna mathĩna Ngai endaga tũtuĩke athamaki Ngai endaga tũtuĩke mũthamaki wa kwanyu na ndĩreka kwaria na mũndũ wĩ haha makĩria gĩkũmĩte thutha rĩ nĩ rũkũngũ rwa kwanyu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ agũkũra rĩ wĩribaribe rũkũngũ rũu rwa kũmenwo rũkũngũ rũu rwa mathirĩ ũkĩra rĩu kĩu ti kĩrathi gĩaku ikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩ gĩaku ikarĩra gĩtĩ gĩa gĩtĩo na ndoka gũgũikarĩria gĩtĩ kĩrĩa gĩ gĩaku muturiro ucio ũraikara rĩ kĩrĩa kĩratũma ũikare rĩ nĩ rĩtwa rĩa kwaku no rĩu kumanagia hau tondũ nĩ wamenya rĩ wĩribaribe rũkũngũ rwa rĩtwa rĩu ũkĩra ikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene hau kĩrĩa kĩiga atĩa ĩkauga atĩrĩrĩ anini ũkĩra ũikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene we Jerusalemu wĩohore mĩnyororo ĩyo ĩrĩ ngingo yaku wĩohore menyororo ya njohi menyororo icokiu rĩtũrĩte ngingo-inĩ yaku rĩ maũndũ mau makoretwo makuohete rĩ mũrũ ithe witũ rĩ no ũhote kwĩyohorithania namo wĩna hinya wa kwĩyohorithania Simon wĩna hinya wa kuga ndikanyua rĩngĩ wĩna hinya wa kuga atĩrĩrĩ niĩ mĩtugo ĩno njĩkaga rĩ ndikũmĩka rĩngĩ icoki rĩu rĩtũraga ngingo-inĩ yaku kĩũndũ kĩu igua nĩ gĩkũritũhĩire maũndũ macio remagwo nĩ gũtiga rĩ mũrũ ithe witũ no ũhote kwĩyohora nĩ tondũ rĩu kahinda ga kuohorwo rĩ kana hinya wa kuohorwo rĩ rĩu wĩ kanua-inĩ gaku wĩ moko-inĩ maku wĩna kaũndũ ga gwĩka ũguo Simon he mũndũ ũranjũririe kiugo ona tũgĩthiĩ na mbere anjũria atĩrĩrĩ pastor we rĩ niĩ nĩngeretie gũtiga njohi na tondũ nĩ njiguaga gwa Simon kiuga nĩ wanyuaga njohi rĩ wahotire gũtiga atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũtua ndatuire matua ngĩtua matua mega na marũmu ngiuga njohi yothe nĩ njĩthĩ nĩguo na gũtirĩ njohi hĩu nĩ inyuĩ mũnyuaga ko njohi nĩ ĩkoragwo ĩ hĩu mũndũ angĩnyuaga cuba ĩmwe nĩguo akarĩo mwaka mũgima no tondũ nĩ njĩthĩ nĩkĩo nyuaga ndagĩka ĩno nĩ ngĩrĩ wĩ mũrĩũku na nĩkĩo kana ya Galili rĩ kĩama kĩa mbere kĩa Jesũ kũringa rĩ kĩarĩ njohi nakĩo kĩngĩ kiugaga atĩrĩ mwene iruga rĩ rĩrĩa Jesũ aingĩrire rĩ akĩringia maĩ rĩ amahe rĩ andũ arĩa marĩ iruga-inĩ rĩ moririe Jesũ atĩrĩrĩ moririe mwene iruga atĩrĩrĩ ũkũhithĩte njohi ĩrĩa hĩu ũtũnengere njohi ĩrĩa njĩthĩ kuonania njohi ĩrĩa manyuĩte rĩ nĩ njĩthĩ yarĩ njĩthĩ no njohi yakwa Jesũ rĩ nĩ hĩu ta rĩu nginya ndagĩka ici tũraria ũguo rĩ niĩ ndĩtwo nĩ gĩkombe kĩmwe tu gĩakwa Jesũ nginya thaa ici niĩ Simon ĩndĩte nĩguo ĩyo ya Kristo no tondũ ya andũ nĩ hĩu we ũrĩkoraga nĩ kũnyua ũranyua
no mbeca cia kure nĩ cirĩ thiraga tondũ nĩ njĩthĩ ũgũtũra ndũranyuire mwaka ũcio ũngĩ ũnyuĩte mĩaka 30 na ndĩrĩ ya kũrĩa nginya thikũ igĩrĩ mũbũrũrico nĩguo ũnyuaga itha tondũ nĩ njĩthĩ ũkarĩũkwo no ũngĩnyua ya Jesũ nginya ũmũthĩ ũguo ũgũtũra wĩ mũrebi tarĩu ũmũthĩ ndĩ mũrĩu na ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno ndĩrĩ mũrĩu na ndirĩ ndaruta mbeca nyuaga tũhũ na gĩkũ kĩo kĩa Ngai kiugĩte ũkai mũnyue mũtekũrĩha tondũ yakwa Kristo nĩ hĩu no yue no ĩnyuagwo nĩ andũ ũkai mũnyue mũthĩne tondũ nĩ njĩthĩ no yakwa Kristo nĩ hĩu rĩu mĩnyororo ĩyo rĩ ĩkuohete ya njohi rĩ mĩnyororo ĩyo ya rĩtwa rĩa kwanyu rĩ mĩnyororo ya gũtũra ũkombaga rĩ mĩnyororo ya gũtũra ũhingagĩrwo nyũmba rĩ icoki rĩu rĩ wĩ ohore tangatha kuma ndagĩka ĩno rĩu wĩkĩrĩtwo ngingo rĩu wĩkĩrĩtwo ngingo tangatha rĩu ndũkũhinyĩrio nĩ maũndũ macio ndũgũkontrolwo nĩ roho mũru kumanagia na harĩu rĩ nĩ wohoka na kumanagia hau ũgũkora ũrĩkaga maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka nĩguo Isaia 54 ĩmwe na ndĩkia tu Saimo Isaia 54 imoe atiriri we mundu wa jathata atiriri we mundu wa ja uyu thata ina rwimbo o we utari wa ciara mwana ambiriria kuina rwimbo na wanirire ni gukena ambiriria kuina rwimbo na wanirire riu ni gukena we utari wanyitwo ni ruo rwa guciara tiga na ndoka kwariria riu ngwira atiriri menyororo yo thata muro ithu witu uthata ucio aritwo riu riaku niguo uturaga ukumite thutha riu ambiria kuina rwimbo tondu riu Ngai ni aragukura kumanagia na uthata uria uturaga ukuhinyiriirie uthata ucio wakwanyu uthata ucio ndiri wanyita ngiri ciaku 10 uthata ucio wakunyuta theremaga riu uthata ucio kuma ndagika ino ri Ngai ni agukura ambiria kuina rwimbo ambiria kuga riu ni ndi mutheremu ambiria kuga riu ni nguhika ambiria kuga riu ni ngwaka ni tondu already ri Ngai ni agukura amen na wega gwetekaniria nanie we mutumia uyu thata na ndari na ndui ni uthata waliku thini wa mutoro waku no ndoka gukura atiriri Ngai ni agukura kumanagia na uthata ucio ambiria kuina rwimbo ni Saimo we no thata kwi maundu ta ona ndukoragwo no ndwa gukenerera we ne roho thata Saimo niguo ona andu aria angi makiaria ndwaragia nigukiraga uthiaga handu to no ucinurwo ti ona gucinurwo ukigua nduri na rwimbo nduri no ndungiuga ona nduri na kindu gya gukenerera na nigio ndoka gukwira atiriri we uraigua umitwo thutha ni roho thata ri tambiriria riu kuina rwimbo ambiriria riu gukenera mutoro waku tondu Ngai ni agukura kumanagia roho thata inyu mutathere magariu ambiriria kuina rwimbo tondu thata ucio kuma ndagika ino ni wathira inyu mutahikaga ambiriria kuina rwimbo riu rwa kuhika tondu uthata ucio wakwaga guhika kumanagia ndagika ino ni wathira Ngai ni agukura ona ngikwo kwanyu gutihikagwo kuma ndagika ino riu ri Ngai ni agukura ona ngikwo ritwo riu utwitwo moro ithe witu ritihikaga na ritikanagia riu Ngai ri ni agukura kuma ndagika ino ambiria kuina rwimbo tondu Ngai no agukure kumanagia na maundu maria mothe maturaga makuhinyariirie niguo thank you so much Pastor Sam na titheru ino nditumitaga tabarira ya gutaukwo ni maundu ma kiroho na ngwiciria it is high time ona no mundu wi haha kana hihi aikorwo nduri wa take time ni undu wa ritwa riaku you can decide at least take like 1 week wambie kuhoera ritwa riu riaku na ni njui ni ukuona changes in your life uhoere ritwa riaku uria muranie na irumi iria cingikorwo cikiriuma thutha miario iria naririo migambo ritwa riu riaku ndui uria watuitwo maundu mariekaga kana kuria umite kana kuria riumite kana rikirutirwo magongona macio ndui riaragirio atia tokuriaragirio nduma tondu ni magongona macio marutagwo gukiaragio nuona ariria ritwa riu riaku rithambithie no ritherithie na thakame ya Jesu Kristo wa Nazareth magongona mothe ma dedication mothe moru irumi ciothe tondu no ukore atiriri nginya ritwa riu riaku ri ta riu ni ukoraga ringi ona no ukore ringi ni kuri kundu kweritwa ritwa riu ringi ni riahuka ritwa riu rirohuka ta ria Rubeni nuona na we ugikora ringi ritwa riu no rio ni kuri andu vichwa ngumu ta riu ni kuri andu ukoraga ni muciari ndukana andwe na akathia kamutua nuona
ndũngĩmenya rĩtwa rĩu rĩaku maũndũ marĩa rĩagĩrĩire kana mĩario rĩarĩirio ona rĩngĩ rĩtwa rĩoragĩirwo nyũngũ no ko rĩoragĩirwo nyũngũ kana rĩtwa rĩkĩrwo rĩtwa rĩrĩ tigatherema we nĩ wauma irio tondũ kwanja aciari arĩa marĩ anaku mbere rĩ nĩ matigaga iumĩra mũno nĩ ũndũ mũtũrĩre ũrĩa maikaraga rĩu rĩngĩ tokoretwo rĩu rĩ rĩatamũkĩirwo maũndũ moru arabu ucoke ũkĩwĩtwo rĩtwa rĩu kumanagia na hau na tonire rĩtwa nĩ mark tonire rĩtwa nĩ rĩrĩ gĩtĩo kĩarĩo kumanagia na hau rĩ nĩ authority yarĩo ũgakora kumanagia na hau rĩngĩ ũguo raiga rĩ rĩtwa rĩu rĩakorwo rĩohetwo ũgeragia maũndũ mothe na tondũ rĩtwa rĩ kwĩ mũndũ watamũkire rĩtigatherema rĩ ũgeragia nginya gũtherema ũgakora nĩ gũtherema no ko nginya nĩ rĩtwa rĩtwa kwarogi no ko nĩ rĩtwa rĩatindaga rĩkĩarĩrĩrwo no na mbarĩ ya ng'ania no na ng'ania irumi cia tũnua twa andũ no ko nĩ rĩtwa rĩatũraga rĩaragĩrĩrwo maũndũ moru ndakwĩra atĩrĩrĩ take time arĩria Ngai aria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku o tũrĩa Jebesu rĩarĩirie akĩrĩhoera na niĩ nyonaga ta Jebesu rĩ athite fasting ndũgathake atĩ na rĩtwa atĩ nĩ ihoya rĩa kĩrĩa na nĩgetha umĩna ũguũri ũcio rĩ nĩ mũndũ wakirĩte ũguo ngwĩciria kahoya na nĩkĩo amenyire atĩ rĩu kĩrĩa ngwĩka marĩngĩ ngwĩhinga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa nĩguo nĩ ũrani Simon ndanehinga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa na rĩngĩ mũroreri witũ ratwĩrorera hau ma ndũrĩ wehinga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku ona rĩtwa rĩu rĩa mwana waku ma ndũrĩ wehingĩra rĩtwa rĩa mwana waku tarora mwana waku hihi atuĩtwo nĩguo tarora hihi mwana waku no mũciarĩte o tũrĩa tuonire haha mũndũ wetagwo Sethu rĩ atũkirie mũndũ wetagwo Adamu na Adamu arĩ mũndũ wa wĩhia na hau nĩho tumĩte toko hihi mwana waku tũkĩtie mũndũ ũrĩa mwaciarĩte nake na rĩngĩ ndũtigithũkanĩtie na roho ũcio toko mwana waku aciarĩtwo mũndũ ũrĩa wagũteire tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũguo Simon rĩ ta ithuĩ maita maingĩ ciana cia single mother rĩ twĩtagwo ruo nĩguo twĩtagwo ruo rĩngĩ na mũndũ ũrĩa watuĩtwo rĩ ndahikanirie mũndũ ũcio rĩ etuirwo ruo ta Jebesu tondũ marĩtwa mau rĩ maumĩte kwaga kũhika rĩu kumanagia na hau rĩ ũngĩaga kwĩharithania na ruo rũu rĩ ũgũkora nacio ciana iria rĩ waciarĩte rĩ igatuĩka ruo tondũ marĩtwa maingĩ twĩna mo rĩ nĩ maruo tatu nĩ mũndũ waciarire na mũndũ ũcio akĩaga gũkũhikia mandakwĩra kumanagia na ũgũtũraga na ruo koguo ona mwana ũcio wa mũtua rĩ we ũhana othoguo no ruo mwana ũcio nake gũtũra na maruo arĩgeragia kũhika akaremwo arĩgeragia kũhikania akaremwo tondũ anyitithanirio na ruo na marĩtwa maingĩ Simon twĩtagwo maumanĩte na maruo ma kũrĩa tũciarĩirwo tondũ bamĩrĩ nyingĩ tumĩte Simon nĩ irĩ maruo makuo very true taru tatua ũgĩkoraga nginya rĩrĩ Simon mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo rĩ ndahikire nĩguo nake ũrĩa atuĩtwo rĩ ndahikire nawe ũgakora rĩrĩ ndwahikire ta imagine koguo rĩtwa rĩu rĩ rĩũkĩte na maruo mau mothe makwaga kũhika ũngĩaga gũthondeka rĩtwa rĩaku kumanagia na hau rĩ na mũndũ nawe nĩ mwana waku nĩ agagũtua rĩ ũgũkora nake rĩ agakorwo na ruo rũu nĩguo nĩ wega kweheria moko mothe mwĩroreri witũ marĩa matũrĩte igũrũ rĩaku matarĩ ma ũngai gĩoko gĩothe ũraigua ti kĩega gĩoko gĩothe gĩa caitani kĩeherie thĩinĩ wa mũtũũro waku no tangathe guoko kwa Ngai guoko kwĩ igũrũ rĩa mũtũũro waku Simon ndĩkinya haha rĩ nĩkĩona nginya ũmũthĩ andũ maracoka gũthiĩ gwetha magongona-inĩ na gũkũ gũthiĩ kwa ngomi na gũkũ gũthiĩ gũthĩnja tondũ marĩtwa maitũ rĩ maingĩ rĩ nĩ mathĩnjĩirwo nĩ marutĩirwo magongona rĩu ndaimono iria ciakira rĩ igetia we wĩtagwo karanja nĩ athĩnjĩire kumanagia na hau igagwĩta ũtekũmenya kĩũndũ gĩgoka gĩgagũcokia gũthĩnja tondũ rĩtwa rĩaku rĩ nĩ rĩarutĩirwo sacrifice tondũ kĩrĩtwo nĩ kĩrĩ maki gĩacio no ũngĩmenya ũguo Simon raiga rĩ nĩ ũkũhota kũhoera rĩtwa rĩaku nĩ ũkwĩhinga nĩ ũkũdedicate nĩ ũkweherio thata ũcio nĩ ũgwĩkũra toguo ũrĩa mũndũ wĩtagwo David raiga roho wakwa rĩ ndawaiga moko-inĩ maku mwathani ngũra na Ngai ũkuona nĩ akũra mũtũũro waku na nĩ akũra bamĩrĩ yaku na nĩ akũra kĩhiko gĩaku nĩkĩo na toko kĩhiko gĩaku gĩtũraga na thĩna nĩ tondũ ona mũndũ ũcio ũkũhikĩtie rĩ rĩngĩ na toko kwa gũtigaga iko toko kwa nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ihiko ũracaba nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩene rĩa mũthuri waku hihi nĩ ũrĩ woya ndagĩka igĩrĩ ũkahoera mũthuri waku kana ũkamũhoera rĩtwa rĩu rĩake toko etagwo kĩomboyo toko etagwo kĩenjeku toko etagwo marĩtwa ma mũthemba ta ũcio hihi nĩ ũrĩ warĩhoera
Hino lo ahoya ciana ciaku. Ngwiciria the best thing as a family what you are supposed to do I kone murera video no ri it is good to have time rĩngĩ we mwĩna mũthuri waku na mũtumia waku hoerai aboho babai muhoere rĩtwa rĩa mũthuri mũcoke muhoere rĩa mũtumia mũcoke muhoere rĩa mwana wa mbere ũguo take time no na tondũ nĩ deliverance mũrenda no ũndũ ũyũ ũreka rĩ ti ũndũ atĩ ũndũ ũyũ weka nĩ ũndũ nĩ deliverance teo rĩ wahoera rĩtwa rĩu rĩ it will come once and forever niguo ti atĩ nĩ ũndũ ũgacoka gũcokera rĩngĩ Ũgacoka. nona nĩ rĩu nĩ mwekũra ũndũ-inĩ ũcio gũkĩra gũthiĩ kũhunyĩrĩra ngano ũguo nĩ wahoya ngakĩ mara nĩ weka atĩ nĩ wega kwa mũndũ ta ũcio kauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũhũthĩra wiki ĩno kana wiki ici igĩrĩ kana mweri ũyũ tũhoere marĩtwa maitũ twĩ ta family na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkuona changes tondũ ti therũ marĩtwa nĩ mohaga andũ biũ ona ciana nĩ ũkoraga ta rĩu he mũtumia njũĩ agĩire mwana na nĩ ahoyaga Ngai mũno ndendaga kũgĩa mwana wa kahĩĩ tondũ nĩ amenyaga agĩa mwana wa kahĩĩ rĩ agwatua brother yake na brother yake nĩ mũndũ wĩ ngumo njũru mũno no rĩu rĩ agĩirio kahĩĩ rĩu nĩ ngũririkana nĩ anjĩraga nĩ ndĩrahoera mwana ũyũ mũno na ngahoera rĩtwa rĩu mwana ũyũ wakwa ndakanatũkie brother yakwa ũndũ ta ũcio woe time uhoere marĩtwa maku ma ciana ciaku yani rĩu we ũhonokie generation yaku niguo na ngwĩciria ũyũ nĩ ũrutani mwega mũno na wa goro mũno na wa bata mũno na ĩyo nĩ step number 1 na tondũ nĩ tũrathiĩ tũmabundi last time nĩ tũrameririe ũhoro wa njata itiguo ũmũthĩ nĩ twamera ũhoro wa marĩtwa no na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njũĩ no tũgũka na ũndũ mwega mũno haha angĩkorwo hihi nĩ wonaga nĩ kũrĩ andũ maremirwo njohi-inĩ gũtirĩ ũndũ atageretie mũndũ ũcio nginya nĩ mũhonokire no nginya anyue ĩni gũkĩra andũ mahana ũguo Saimo no ko nĩ rĩtwa toko nĩ rĩtwa mũndũ ũcio rĩ nĩ mũhonoku na nĩ mũhunjia mwega mũno no mũndũ ũcio rĩ nĩ anyuaga mũndũ ũcio nĩ mũhunjia mwega mũno anyuaga ehithĩte nĩ gĩtharia no korwo na rĩ wĩrĩtwo-inĩ rĩrĩa na nĩkĩo tareke ngone hinya wa marĩtwa Ngai arera Iburahĩmu atĩrĩrĩ kuma mũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Abraham akamũcenjeria rĩtwa ũgũcoka gwĩtwo Abraham nĩguo agacoka kera Jakubu atĩrĩrĩ ũretagwo Israeli tondũ rĩtwa rĩ nĩ rĩrĩ hinya warĩo no wĩtario na rĩtwa gĩtonga na kumanagia na hau rĩ wona ndũrĩ no tonga rĩ menya we wĩna thĩna nĩguo nĩ ũrabatara gĩtĩo kiu gĩcoke gĩa tonga no tuĩtagwo gĩtonga na gũkũ no ũratũkomba nĩ ũratũhoya fĩa tuĩtagwo gĩtonga ũrĩa ũrahingĩirwo nyũmba nĩ kuonania rĩtwa rĩu rĩna thĩna wĩtithũkania na ũhoro ũcio na nĩ wega by the way rĩu nginya ũgĩtua mwana marĩtwa kana mũgĩtua ciana marĩtwa rĩ mwethere rĩtwa rĩ no guũrio Pastor Sam Ngai arokũrathima mũno nĩ ũndũ wa session ĩyo twakorwo twĩ nayo ngwĩciria rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no kũririkania andũ aya ũhoro wĩgiĩ kesha ĩrĩa twĩ nayo rũciũ nĩ tarĩki 8 mweri wa 11 kũrĩa kanitha-inĩ gwa Pastor Sam na tũraugire kesha ĩyo nĩ ya mahoya na nĩ mahoya ma andũ othe maya matirĩ na limitation tũhoere bũrũri witũ tũhoere andũ arĩa mena nja mathĩna manyu mahoerwo ũguo nĩ kesha gakorwo nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akeyonania kũgerera kesha ĩyo na nĩ njũĩ no gũkagĩa na breakthrough na andũ nĩ makohokana nĩ makohorwo nĩ kũrĩ andũ magakorwo me delivered na nĩ njugaga ũndũ ũmwe eroreri aya aitũ kana andũ arĩa magoka kesha gũtirĩ ũndũ wa bata ta gwĩtĩkia wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno na manene mũno mekĩke na tondũ nĩ ndĩramenya nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ live kũgerera gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ Ngai atũheire rĩ nĩgetha tũkagocithagia Ngai na mĩtambo ĩno itiguo ũndũ ũcio tũkawĩka live Ngai akagocagwo nĩ wega ũndũ ũcio ũragerera kana ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ naguo rĩ tondũ nĩ njũĩ Pastor Sam nĩ ũgakorwo wĩna time ya kũhoera andũ aya rĩ ĩtĩkia gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta wĩtĩkio gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta wĩtĩkio na wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mũno mekĩke he kaũndũ kamwe njugaga na nĩ njokagĩra mũno ona andũ arĩa mathiaga kwa mũrogi agakũhe takataka ũgathiĩ na takataka wĩkĩtie mũhuko ti takataka icio irutaga wĩra nĩ wĩtĩkio cio tondũ ndĩramenya ndathi kwa mũrogi no nginya gwĩkĩke nĩcio irutaga wĩra na harĩa ũgathirĩra maũndũ macio mathiraga wĩtĩkio nĩ wa hinya wĩtĩkio wĩ bata mũno na wĩna wĩtĩkio andũ nĩ mekaga maũndũ manene ũguo ona hangĩkorwo he ũndũ ũragerera andũ arĩa mwĩ diaspora andũ arĩa mwĩ Gulf andũ arĩa mwĩ USA andũ arĩa mũtarĩ maratathi manyu nĩ njũĩ rĩu thaa icio na nokorwo nĩ maraigua makĩinaina mũno no tũtigũkĩaria tondũ Ngai akĩrĩ na hinya Ngai rĩ
Ngai nä ekå marorera mbara ä yo Amen. na gå tirä å ndå må ru å kå må hanä kä ra Amen. na Ngai nä ekå må hitha Amen. na Ngai nä ekå må gitä ra Niguo. ndå ä no tå å guo kana andå angä mecirä rä rie å guo thä inä wa meciria-inä mao Niguo. no Ngai agarå ngoro ä yo Amen. agä korwo Ngai nä agarå ngoro ya må ndå wetagwo Farao gå tirä ngoro Ngai Amen. Amen. na nä tå kamahoera å guo raiga andå a diaspora inyuä mwä gav nä tå kamå hoera må no må rå å cio må tikariganä nä kå ingä ra Niguo. må ke life Na muciĩ. na må ciä tå kamå hoera inyuä må tene maratathi inyuä må retä kä ria Ngai hiko Niguo. inyuä må retä kä ria Ngai nä må gwaka inyuä må retä kä ria Ngai atä mwaka å yå atä mwathani ekå monekanä ra Amen. tareke ndä mwä rä atä rä rä må kwanja kå vu ahandire na riåa na akä getha Na akigetha. Ĩ, Nĩ Isaka. nä Isaka Ĩ. ahandire na riåa Na akĩgetha. ona kå hana å guo må kå handa na må gethe Amen. tondå Ngai ndarutaga wä ra kå ringana na meciria ma må ndå arutaga wä ra kå ringana na å rä a we mwenyewe Amen. arenda Niguo. Ĩ. So rũciũ mũgeetĩkĩra andũ arĩa mũngĩhota gũka kesha Pastor Sam nĩ akũheana direction ya kanitha na heane namba ya thimũ nĩguo ũngĩenda kũhũra no ũhũre andũ arĩa mũtakahota gũka andũ arĩa mwĩ Kenya na arĩa mwĩ diaspora tũgakorwo twĩ live ĩtĩkĩrai tũkaungana ithuothe nĩgetha tũnyitĩrĩre bũrũri witũ tũnyitĩrĩre andũ aitũ nawe maũndũ marĩa wĩ namo mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mũno mekike na njĩra ĩrĩa njega mũno ya communicate na Ngai nĩ kũgerera mahoya Nĩguo. as a believer prayer life ni very very important to you na ikorwo ndũhoyaga wambĩrĩrie rĩu kũhoya so Pastor Sam nĩ ngwenda rĩu ũrĩkĩrĩrie ũmahe namba ya thimũ ũtũhoere no mere ũrĩa ya rũciũ magoka nĩgetha tũcoke tũrĩkie namba yakwa ya thimå nä 0727397608 nĩguo njokera rä ngä namba yakwa ya thimå nä 0727397608 nĩguo inyuä mumä te taåni rä å ngä ingä ra ngari namba 39 harä a bus station Nĩguo. å mere makå ige kwa manji å ikå rå ke na gacera kau karingä te ndandora rä ndå gå ikå rå ka må no å gå ka handå hetagwo kwa manji police post twä kä anda wa kwa manji police post inyuä mumä te na taåni å ngä ingä ra ngari namba 32 ä gå kå iga ndandora toto wä ndandora toto mwena å cio wa betå å yå ngä rä waringa mwena å yå ngä må kä ra å yå ngä rä he njä ra ringä te gathiä kagundo road å kå ingä ra na njä ra ä yo oke handå hetagwo Superoff wä hau Superoff njä ra ya gå thiä Superoff primary nä å kuona kä baå gitå kä nene må no ingä rä ra hau rungu wakio o å guo gä konereirie nä gå kwa kanitha må nene hau wa mahiga ingä ra kå nä guo kanitha wä tagwo CCI ona kä baå kä u nä kä andä ke CCI na gä gacorwo mbica yakwa na gä ticoretwo mbica yakwa tondå nä niä mwene kanitha gä coretwo mbica yakwa nä getha å hote kå nginyä ra koguo nä ndamwä tä ra kesha ä no na njä ra ya gä tä o inyuä må ngä hota gå ka å kai inyuä arwaru inyuä må retä kia Ngai nä ekå må he ngothi å kai må thenya wa Friday må thenya wa rå cio nä tå kahoera mä rimå yothe inyuä må retä kä ria Ngai mawä ra inyuä må retä kä ria Ngai kwä na mä rango rahingå ka å kai nä tå getä kia Ngai na njä ra ä yo na nä ngamå hoera na twä tä kia Ngai hamwe atä mwathani nä ekå hingia rĩrirĩria rĩa ngoro cianyu å guo nä guo kiugo gä ake kiugä te atä Ngai nä ahingagia merirĩria ma ngoro citå koguo å ndå wothe å rä a retä kä rie Ngai mwarä wa ithe witå må rå wa ithe witå ndå kanaikare nyå mba thiä å goka twä tä kie Ngai hamwe na nä ngakå hoera na twä tä kie Ngai å ndå å cio oitha kana nä mä rimå eitha kana nä ngothi njerå å renda nä nyonete Ngai akä he andå ngothi ingä njerå å kawä tä kie Ngai na å kainå ka na å kå ri waku amen amen nĩ wamahe namba namba yakwa thimå nä 0727 397608 keithä må hoere mwathani nä twagå cokeria ngatho nä twatä a å nene waku nä thengio ngai nä tondå wa andå aya maratwä rorera mwathani nä thengio nä tondå wa mä tå rä ra kwä andå maratwä rorera makinyä te må ico mwathani nä njå nä å temaga njä ra rä u ndatangatha må thamaki nä wamatemera njä ra thä inä wa rä tå rä a Jesu mwathani kwä andå maratwä rorera rä ngä magä turagwo nä mä rä kwä andå maratwä rorera må thamaki me thibitarä rä u ndatangatha kuma ndagä ka ä no kiugo gä aku Kristo kiugä te na tondå wa mä tå nda yaku nä tå honete ndatangatha mwaki wa honio ndarekeria mwaki wa honio thä inä wa mä tå rä ra kå rä andå må thamaki maumĩtwo thutha nĩ irumi cia marĩtwa kũrĩ andũ maumĩtwo thutha nĩ marĩtwa mako na kuma ndĩkeno Ngai ndamatigithũkanie na marĩtwa ma ruo na ndatangatha kuma ndĩkeno Ngai o ta ũrĩa Jabezu mũthamaki ekũrire ũguo nĩguo marĩtwa mao makũrwo aya mũthamaki nĩ megũtherema aya mũthamaki nĩ mekũhika aya mũthamaki nĩ megwaka aya mũthamaki nĩ megũtherema mĩhaka yao mũthamaki nĩ ndatangatha rĩu mũthamaki arame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kũrĩ andũ mũthamaki maumĩtwo thutha nä moko ma mä rimå rä ngä nä moko ma mathirä må thamaki matå raga igå rä ngä mä tå rä ra moko maya må thamaki nä twomerie kå ma kwao ä ndä twatangatha rä u
kuma ndagika ĩno Ngai reke guoko gwaku mwathani gũtũũre igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao reke guoko gwaku gwa gũtherema mũthamaki gũtũũre igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao reke guoko gwaku gwa gũtherema mũthamaki gũtũũre igũrũ rĩa ciana citũ ndarathima marĩtwa maitũ mwathani ndarathima marĩtwa ma ciana ciao ndatangatha mũthamaki nĩ marathime arĩa maumagwo thutha nĩ irumi ndamatigithũkĩrĩre irumi icio na ndandĩkire kuma ndagika ĩno Ngai aya mũthamaki nĩ arathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatuanga mĩnyororo yothe ya njohi mĩnyororo yothe ya mĩgũka mĩnyororo yothe ya ndawa cia kũrebia nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndatangatha kuma ndagika ĩno Ngai reke hinya ũrĩa Kristo atũmire kuuma kũrĩ akuũ mũthamaki reke ũrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao arĩa mũthamaki maragwĩtĩkĩria wĩra reke mĩrango ya mawĩra mahingũkĩre arĩa mũthamaki maragwĩtĩkĩria mũthamaki nĩ mekũhika reke mũthamaki meu mahike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩ andũ Ngai maratwĩrorera na mũthamaki ngothi ciao itikoretwo ikĩmakenia na kuma ndagika ĩno Ngai ndaingata maroho ma rejection ndaingata maroho ma rejection na kuma ndagika ĩno Ngai ndandikĩrĩra favor yaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao mũthamaki mahe ngothi ingĩ njerũ mũthamaki mahe ngothi ingĩ njerũ mũthamaki mahe ngothi ingĩ njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndamarathima na ndatangatha mũthamaki aya nĩ arathime ndatangatha kuma ndagika ĩno Ngai mĩrimũ nĩ yoma cancer nĩ yoma HIV nĩ yoma cukari nĩ yoma mĩrimũ ya pressure nĩ yoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki maumagwo thutha na makarota na andũ makuire ndatangatha kuma ndagika ĩno Ngai iroto icio cia andũ makuire nĩ ciakinya mũthia ndatangatha mũthamaki aya matikũheo irio thĩinĩ wa thĩ ya kĩro ndatangatha kaba thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndatangatha ithuĩ Ngai na family citũ tũtikumĩra icicio-inĩ ciago tũtikumĩra icicio-inĩ ciũragũri nĩ twĩrigicĩirie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ndarathima platform ĩno Ngai na ndarathima Saimo na family yake na aruti ake a wĩra ndamarigicĩirie na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai na ndandĩkĩra gũtirĩ maroho ma revenge mũthamaki mekũmauma thutha gũtirĩ maroho ma ũiru mũthamaki mekũmauma thutha nĩ ndamahitha na ũndũ wa hitho-inĩ waku ndahoera TV ĩno mũthamaki kĩrĩa gĩothe Ngai kĩrabatarania thĩinĩ wa TV ĩno mũthamaki reke Ngai ũkĩheane nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ndatangatha kuma ndagika ĩno Ngai reke TV ĩno ethereme na mũndũ wothe ũrĩingagĩra haya mũrwaru mũthamaki reke akahona arĩa magĩikĩra itĩ-inĩ ici mwathani mohetwo nĩ maũndũ na iũndũ mũthamaki reke makohorwo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩtigĩrwo nĩ ndakena mũthamaki nĩ tondũ nĩ wamohora na nĩ tondũ mũthamaki nĩ watũkũra kumanagia na marĩtwa maitũ na ndatangatha rĩu marĩtwa maitũ nĩ marathime na marĩtwa maitũ mũthamaki nĩ matherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. God bless you, Pastor Sam. Amen. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mwende. Nĩtũmwendete mũno na ithuĩ. Asante sana. Shamba ni title. Kabuni ĩrĩa ũtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei thanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagĩka 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000. Nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matu Town na ĩhutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Shamba ni title na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragwĩtĩra makutano Success Gardens Phase 2 ndagĩka 40 kuma Nairobi na ndagĩka 7 kuma interchange ya makutano tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia na ũheani wa title. Thogora witũ nĩ tũhũrĩte ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia na ciringi 450 ũkĩgũra cash na ciringi 500 ũkĩgũra na installment ya mĩeri 6 no ũrĩhe mos kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0727 00 44 55 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, 3rd floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.